Etagwo Maina Jimmy. Ai, Ngai. Na gũkũ nĩ kũinoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana thaa 8 ĩrĩ na ndagĩka 19. Good afternoon, njĩtagwo Joy wa Macharia. Ndukwenda ndĩyuge. Ni ndakiuga Joy wa Macharia. Ũrakĩigua ũgacoka ũgatheka. No watheka niĩ no nake no watheka. Haya, kiuga rĩngĩ anza tena no compose no nĩ show andũ serious, tena serious content. Wa tikũiyũria tũrakĩiyũria. Ĩĩ, ni njĩtagwo Jo Mwanyathire. How are you doing? Ona ũngĩkiĩra. Tondũ nĩ kĩndeka na nawe mũkeneri ũru. Joy, wĩ mũkeneri ũru, wewe ni kitu baya. Of all the people arĩa yathĩhĩte gĩtĩo, ndĩrakũgĩte mũhari wa mbere no rwacoka na thĩ. Wewe na Maureen na mũturi wa mũirũ mwacoka na thĩ. Na tũmathĩna tũingĩ mũno we. Gũkena ti tũingĩ, ona nyumĩ na mũthene kwaria mũtaragia. Atĩrĩrĩ, twĩna mo tũtirarega. Oh. No maku nĩ makwĩyendera. Nĩ kwendera tondũ Tũtarĩ rĩ. Uramenya nĩkĩ ndĩrekire? Unajua nilifanya nini mguu? Sasa si wewe ndo umeleta hiyo story ya mguu. Sasa si ndio nasema nimefura mguu? Siwambie muthikĩrĩria. Ona to kũimba nĩ kũgonyoku. Na nĩ ngwĩrire nĩ poor landing, tũraire tũkĩhĩta ngũrwe, ndaranga irima rĩa huko. We ĩ nĩ ũrangire ũru. Pole sana. Nĩkĩretwo poor landing. Ngwĩciria nĩ gatangi. Rĩu nĩ kũmenyerete nĩ Nyamenya mucene mucene nĩkũ gatangi ka andũ. Ongeza volume wambie mũthikĩrĩria gatangi gake. Okay. Eh. Ndũngĩhota gũkira na thiri ya mũndũ, ũkamenya mũndũ weakness yake, ũgakira tu. We tondũ nĩ ũgũaga nĩ njĩraga andũ ĩ tondũ nĩ ũnyita nĩ ũkinyagĩrĩrwo ũkagwa. Ninaambiaga msikilizaji sina nyamazaga tu, lakini sasa yangu sababu ni Aca arĩa me gũkũ nĩ tũtheke itiga ikũmĩrĩria. Matigũtheka, mũndũ atheka aume studio. Nĩ andũ erĩ, Maureen enda production. Ũrathua nĩkĩ? Gũthũa kĩ? Ũrathua nĩkĩ? Ĩ, ũrathua nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ ndĩrago. Nĩ indo ciene ũgũtigana nacio mũthuri. Hena cia kũnyita kũhutĩtie. gwa kwene. Oh. Atĩ poor landing, poor landing ya andũ akuhũragwo nĩ ciboki. Ndĩrarangire irima rĩa huko. Ndĩraranga na ndira handũ ha kũranga na kĩrĩa. Maureen ta ũyũ mũinũkie ĩyo poor landing ĩrarĩ poor, nĩ poor. Name ũrĩa mũndũ athiĩ kũraga. Ũcoka ũgoka wĩkĩrithĩtie tũratũ tũhũthũ tondũ gũkaga mbarĩ. Kũgũrũ kũhiũhĩte, gatarĩ kũhiũha. Ui, nĩ mangoma ndakwendete we. Ona aranyendera kinya ndirĩ wa rika rĩake. Arabu gũthũkia mũno rĩ. Ui, Ngai. Ona ngari yakwa nĩ manyu rĩu kĩraci no ũkĩhihinye na mathĩna maingĩ mũno ti wa arabu ndoka na ngari ngari cia kĩrĩa ona ci ngari rĩu cia 48 Kawangwa, 46 Kawangware. Ĩ, kuma Akinya harĩa Chakari. Erwo, "Shukeni, shukeni haraka haraka, kuna polisi." Waka magũrũ. Ii, "Shukeni haraka, kuna polisi." "Oi, pole pole mzee, inasua." Ndoka magũrũ nduĩka ndĩtigacĩra ka magui. Kai. Ũguo ndaiguire tha nĩ mũndũ wa nduthi kũhamba haha nduthi nene ndahutio nĩ exhaust. Ama exhaust hau ndĩhutagia mũndũ ĩgagũcina. Niĩ ona kĩrĩa kĩrathekia. Toka harĩa thibitarĩ. Ndikwendaga kwaria ndeto icio. Reke tũciarie tondũ nĩguo gũkĩrĩ. Na ndikwendaga kwaria ndeto icio rĩ. Nĩkĩ mwekana na George ndwarĩ na kũrehete ihenya? Ũ George takima na baji ajue Amu harĩ ũrĩa wewe ni wa wapi? Harĩ ũrĩa ũrathiĩ ũhiũhĩrĩirie ũgĩthuara ũhiũhĩrĩirie. Tamamini wa Inoro wapi baji? Nimesahau kule ndani. Aki pole. Pole. Mathĩna, ndũrakinya hao ningĩ ndaringwo aringwo iu. Mũrango wa Tige gũthekagĩrĩra andũ nonyita. Na hĩndĩ ndarĩ na open ndarigwo karaga kanini ndĩna mathĩna maingĩ anga nĩ ngwenda mahoya. Tambe tũreke ngũnyite ũgeni pole sana baby. No, no, Utapona. kahora. Nitapona kwani mimi ni mgonjwa? Si umekonyoka. Kugonyoka si mgonjwa. Akorwo kĩringwo na nyamũ ĩrĩa ĩhuhagĩrĩrio hana ta ndawa ya nyenje. Yahuhĩrĩrio ndarigwo. Arĩ kũthira ũrathira. Nake ndagĩtarĩ ũcio nake ndarĩ na tha. Igua kuu thĩinĩ wĩkandamia. Ũcio nĩ mũgambo wa Jomo. He ũndũ akagucia. We ndakũrehaga mũcene na kũu gwĩka atĩa? Ndakwĩra nĩ gatangi. Aca, nĩ kagũrũ. He ũndũ kwagucio ndaigua nyigi. He ũndũ mĩkiha ĩkorwo ĩcokanĩrĩire. Ni aje ni aje Dennis. Hello, hello. Kwerwo atĩa? Kauru. Wĩtagwo Dennis. Nĩ Dennis. Njĩtagwo Jomo. Ona ndakumenya. Mũndũ mũgithũku. Nake etagwo Gordon. Nĩarenda kũgũthwo iniũrũ nĩ mũrango. Gũkũ nĩ tũgũthangagwo. Ake mũthuri wa mũirũ. Nĩarenda kũng'aũka na gĩtĩ. Okerie na karĩmbũra gatwĩna gatwĩ natharĩ. Ithe wao akĩgwa na gĩtĩ akĩgwa. Gũkũ nĩ mũciĩ wa kũgwa. Tabarĩra ya kũhagũka. Kai. Karibu sana Dennis. Yes, karibu. Mũndũ gwĩtwo Jomo. Yes. You can kũmũteithia na headphone please. Please. We beg you. Please. That means ndirĩ wĩra. Ma no my friend. No ahe ruotha. Ĩĩ. Aca twĩ wĩra nawe. Tondũ ndihota kũrũgama kahinda karaihu. Ngai tiga ũrimũ. But ndingĩhota kũrũgama serious. Rute wĩra ma. Serious. Please. Acoke ahe antibiotics. Nĩ thĩna wa nda. Ndagĩtarĩ angĩ no matige gũkua mũndũ tarĩ kĩrĩa. Hebu tufanye show. Na nĩ twoka na mbeca cia changamkia Chris. Na nĩ mbeca nyingĩ cia kũmũthikĩrĩria tũkũnengererie. No tũkũhe 10,000 kana 5,000. Kũringana na gũtũkenia. Na mũthenya witũ tũtirahota kũhũrĩra mũndũ. Ũmũthĩ no tũkũkũhũrĩra. Nĩ ũkũrara. Star 236 star 2 hash. Yes. Tiga gũkena gĩthemba kĩu. Star 2 mũneneheria rĩo nenehagia. Star 236 star 2 hash. Oh, nĩ hũ. 5,000 kana 10,000. Uko fiti? Iko fiti? Thank you. 5,000 kana 10,000 nĩ tũgwetha mũhotani ũyũ. Cia changamkia Chris. Na nĩ hĩndĩ twambie na ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno. Yeah. Niĩ na Jomo. One hũ. Tũrĩ andũ amwe makenete mũno. Tũikaraga twĩkeneire ithuĩ. Tũtikoragwo na rweha. Iratũthigitha gũkũ na Ũ. Ngai ũiguaga wesikidore sambusa wereke one ũguo. Eh? Irawatũthigitha gũkũ. Tũkĩrũgama ndĩrakĩrũgama. Nĩguo mbũgua. Eh? Ngai ũmũthĩ amũhoreretie uga ngĩrũgama nĩ maheni. Ndũkũgũithia cũ Ngai e muoyo. Takataka It is not funny It is. to you. It is funny. One day. Mungu ndanilipishia. Dunia na wiki ĩno. Rĩtwa rĩa wũini mwana itũ tatwĩre nĩ Dennis. Deno Hendrix. Deno Hendrix. Ah, Hendrix ni oguremagwo ngũgweta. Karibuni. Acha nisikie ka drum ketu kama kako zuri. Ũmũthĩ nĩ ndama. Deno Hendrix maũndũ marĩa aratuonia gũkũ ũmũthĩ rĩ. Kofiti, twende baba yo. Ũmũthĩ twenda kũigua mũini. Mũini ũyũ ũmenye ona niĩ mwenyewe ndĩramũiguĩra gũkũ. Nĩ hĩndĩ tũramaki. Tũramaki kĩgeranio. One hũ. Twende sana. Wa. Twende. No hĩndĩ ndaingĩra niĩ wa menja mwanjĩrire ngoka na njuma. Mwanjĩrire ngoka hũni cia Nairobi ngathĩnjĩrwo ngũkũ ya njamba. Aya. Nengera inarua kĩrĩa mũnjigĩire ndĩmwĩtĩre gathĩke mũthĩ. Nengera inarua kĩrĩa mũnjigĩire ndingĩtĩra gathĩke njoĩ wa macaria njĩtĩte. We. Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira. Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira. Ũngĩigua kũiguĩra hau. Waiguĩkanaga ũguo. Ndũngĩteithĩka ũmũthĩ. Sawa, sawa. Mũhiki Nyakairũ nĩaraitire mwana araiga ndarĩ nyondo cia kuongo. Ngai. Korwo ararĩ mũgĩ mũhiki Nyakairũ angĩamũheire mwĩtha wa ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩũru kerwo tema irigũ kĩng'ĩraga ithanwa na banga. Kerwo haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ. Tiga Gwĩkĩra mũhiki Nyakairũ, ĩkĩra mũhiki wa Karĩndĩ, wa Karĩndĩ. Mũhiki Karĩndĩ nĩaraitire mwana, araiga ndarĩ nyondo ciakwa. Korwo ararĩ mũgĩ wa Karĩndĩ witũ, angĩamũheire mwĩtha wa ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩũru, kerwo atema irigũ kĩgĩraga ithanwa na banga, kerwo haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ. Njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira, njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira. Noma sana, ah, noma sana. Wakarende typing and deleting ni atie. Ĩ mũhiki Nyakairũ nĩaraitire mwana, araiga ndarĩ nyondo Nake nĩ ciakwa. aitwo. Korwo ararĩ mũgĩ mũhiki Nyakairũ, angĩamũheire mwĩtha wa ng'ombe. Kĩrimũ nĩ kĩũru, kerwo atema irigũ kĩgĩraga ithanwa na banga, kerwo haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ. Ĩ njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira, njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira, njĩra wega kĩrĩa ũkwenda gũkĩra ũndore manyira. Twende sana baba. Ati nimebuku huyu. Hebu achaneni na Dano. Achaneni na Danis. Ati volume iko chini kiasi, wacha niwaongeze. Gordon anafikiria ati ni mjanja kutushinda. Tuongeze hapo. Hapo. Gordon, umeambiwa uende home na watu wa Facebook. Twende sana. Ngai wakwa, nĩngenaga mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Ndona njata, mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ woti waku. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Hizi cute unasema sikia sauti mayo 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 mayo. Ai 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 ai. Onania nĩ ndahotwo nĩ thauti Ngai. Twende. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma nĩ kenagia maitho mũno, na karũhuho kangenagia. O kũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ, Aya. njiguaga nyoni igĩkũgoca. Irĩma nĩ kenagia maitho mũno, na karũhuho no kangenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Murithi Collins unasema huyo jamaa ako top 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 top. Ah, ona nĩ ndahotwo rĩu Ngai. Taigue, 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 taigue tu. Eh. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Wagoko wa Kagara kwerwo atia, salimika sana ukiwa Gatondo South kule Kirangi Village. Salimika sana, umesalimiwa mingi mingi. Tumaini sina Angai. ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tinipatiwe huyu nitatulia. Wachana na tano kwanza. Ukirugama hapa. Wema wake una sadaka zategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Joseph Kariuki, tunakuona tena sana za Joy zimeanza kushika, zilishika kitambo. Lizzy Cutie, Aaron Jerry, when you doing Esther Dudi gĩhonoka ũmũthĩ ngĩnohonoka itereirie mũndũ ndĩrenda Ndiarero wena ndiare mũgũnda Haya. waikarĩire mũgama wa ikũmbĩ njetereire mũkwana wanga na mangathaganie mami ngũkĩanda We. njetereire mũkwana wanga na mangathaganie mami ngũkĩanda Ai, ĩyo nĩ thauti atĩ tacokera rĩngĩ. Ndiarero wena ndiare mũgũnda waikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ njetereire mũkwana wanga na mangathaganie mami ngũkĩanda njetereire mũkwana wanga na mangathaganie mami ngũkĩanda. Shwa. Ona wakinya gakowe ngeithĩria ngũgĩ wa mũthoga mena kũrica wa ngorova na makana mũturi wa mwangi mena kũrica wa ngorova na makana mũturi wa mwangi. Salimia Deno sana, mwambie congratulations, he is using 2CK 1.9. Okay. Twende. Ona wakinya gakowe caitaũni ndũgakue kũigua tũnyina twa gakowe na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi Shwa. kũigua tũnyina twa Nairobi na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi. Turamaki Njoki Esther tunakuona tena sana Mr. Mana wa YouTube uko ni kwa Inoro FM baba Jao moto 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 sana. Njikaraga ndĩ iki ndirĩ ndona kũnjerera nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega ũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Wena ma, wena ma ndano cokera rĩngĩ. Ĩ njikaraga ndĩ wiki na ndirĩ ndona wa kũnjerera nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega ũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega ũtuĩke wakwa nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega ũtuĩke wakwa. Maneno haya sio mageni mjini. Maneno haya sio mageni mjini. Ona wakinya mũcatha caitaũni ndũgakue kũigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi kũigua tũnyina twa mũcatha na ma nĩtuo tũthambagia ngirathi. Twende sana. Sha. Ĩ mwendwa wakwa we ĩ nĩngwendete na ndoiga ũguo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue ĩ nĩngwendete ma ĩ mwendwa wakwa nĩngwendete mwendwa nĩ ndwaro kũrĩa gũtwaranagwo ĩ mwendwa wakwa we ĩ nĩngwendete na ndoiga ũguo ndĩ mũtĩ igũrũ andũ othe maigue ĩ nĩngwendete ma ĩ mwendwa wakwa nĩngwendete mwendwa nĩ ndwaro kũrĩa gũtwaranagwo. Sha. Ndũkaime ngoro rĩngĩ switi mwendwa wakwa ndũgatũme niĩ maithori makwa maime iwe nĩ ũĩ atĩ gwitũ kũrĩ kĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra nĩ ngũnyitwo. Jomo nĩ arĩraga. Ĩ ndũkome ngoro rĩngĩ Jomo mwendwa wakwa ndũgatũme niĩ maithori makwa maime iwe nĩ ũĩ atĩ gwitũ kũrĩ kĩrumi atĩ arũme matirĩraga ndarĩra nĩ kũnyitwo. Gwitũ gũtirĩ kĩrumi. Kũrĩra tu. Nĩ ũkũrĩra. Eh, gwitũ gũtirĩ kĩrumi. Kwanyu nĩ kũrĩ, gwitũ gũtirĩ. Mwanake kono rĩ mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ makũna magerete ngero. Wahenirie mũirĩtu nĩ kũmũhikia no ĩndĩ maheni maheni magĩkinya mũthia. Wahenirie mũirĩtu nĩ kũmũhikia no ĩndĩ maheni maheni magĩkinya mũthia. Aya na ti arĩa kũhikia no ndĩ mũcikacike ya magi. Ĩnawe njomo kono rĩ mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ makũna magerete ngero. Wahenirie o macaria nĩ ũkamũhikia no ĩndĩ maheni maheni magĩkinya mũthia. Wahenirie o macaria nĩ ũkũmũhikia no ĩndĩ maheni oi maheni magĩkinya mũthia. No ũngĩhikia ta ũyũ kwĩrehera thĩna. Ndikũhurũka ndĩ teenager. Ĩnawe njoĩ kono rĩ mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ makũna magerete ngero. Wahenirie Njomo nĩ ngũmũhikĩra. no ĩndĩ maheni naheni magĩkinya mũthia. Wahenirie njomo nĩ ũkamũhikĩra no ĩndĩ maheni mwaka ũyũ maheni magĩkinya mũthia. Imaheni ndanũkoria ma njomo ndakoragwo na kĩndũ tiga no mĩtino ma na mũthuri ũyũ niĩ ndingĩmũhota no ĩndĩ maheni maheni makwa makĩndeithia mandeithirie makĩnda. Iwe mũthuri kono rĩ mwega no ĩndĩ maheni maku nĩ makũna magerete ngero. Wahenirie mũrũguo nĩ ũkũmũgũranĩra no ĩndĩ maheni maheni magĩkinya mũthia. Wahenirie mũrũguo nĩ ũkũmũgũranĩra no ĩndĩ maheni maheni magĩkinya mũthia. Kwa mwana wa Facebook mnasema dano wako juu Judy Njega na kuona tena sana Judy Njega mkarabati kujua kawira na kuona beti mugoro ririka na kore 1 star 236 star 2 hash. We are giving you money za changamokia Chris gathuri ne kanoga. Kogoro ne kwarega kũruka kĩndũ gĩtagũthiĩ mileage ĩngĩ. Ĩkarĩke kĩruondo ndakũhutia ĩmaendia wanjia kũrĩra. Ndamenya atĩ tũgĩtigana twaranĩire irĩko ciĩ mũrĩo. Wanjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njũke ngũiyĩre tũgatũranie switi. Jam Lake Dare, we are giving you money. Kugera kwa star 236 star 2 hash kundi kwa changamkia Chris. Star 236 star 2 hash. Ĩnĩ njũĩ he mũtumia wa gwitũ ĩwe hĩtire ndikagĩa na mũka mũciararaga agĩthiĩ no tukũ ondoimbĩka kagwace koimbũria ũĩ tondũ koretwo nĩ athiĩte kwanyu ona ndamenya tũkwĩhumbe mwe rĩu. Ngũkũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Nakuona sana Sheni Mwangi, how are you doing? Rachel Jenga, how are you doing? Good Ndachoka na afternoon. nyumba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ndarĩ ngĩaria nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa. Shwa. Twende sana. Ngũkũririkana mwendwa waima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa tikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa Yanda sana sasa. tikwenda gwakwa. Wekelea kitu. Imwendwa ĩ wanyona ndĩnyitĩte Cha. Mwendwa ĩ, wanyona ndĩnyitĩte rũthĩa ĩ mwendwa ĩ, Yeah. ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania ĩ mwendwa ĩ, Yeah. ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Ĩ mwendwa ĩ, ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire ĩ mwendwa ĩ, ndirĩ ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire ĩ mwendwa ĩ, wakwaria nĩ arie na aremwo ikare ĩ mwendwa ĩ, wakwaria nĩ arie nĩ aremwo ikare. Ĩ mwendwa ĩ, wakwaria nĩ arie na aremwo ikare ĩ mwendwa ĩ, wakwaria nĩ arie na aremwo ikare ĩ mwendwa ĩ, na niĩ kwanyu ndigatiga gũka ĩ mwendwa ĩ, na niĩ kwanyu ndigatiga gũka ĩ mwendwa ĩ, ona ngui cianyu ciandĩa. Ndanirio nĩ mĩaga mwendwa ngĩthiĩ ngĩgũtiga mwĩro wa ngoro na ma ndũkinyaga mwĩro wa ngoro na ma ndũkinyaga. Shwa. Yeah. Ndũtiga kũinainia mũtwe mwendwa ndũgatũme ndĩcirie kũita ndũtiga kũinainia mũtwe mwendwa ndũgatũme ndĩcirie kũita nĩ njũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie na ngiuga sorry no ũnjohere nĩ njũĩ nĩ niĩ ndakũhĩtĩirie ĩ na ngiuga sorry no ũnjohere mwendwa. Karonjeri na kuona tena sana Rachel Jenga. Good afternoon Devione Pesa. Ni aje Maria man, how are you doing? Gĩcoe ndaikĩtie ibuba rĩa kanjũ Yeah. no nĩ ndoigire nĩ sorry mũrata Gĩcoe ndaikĩtie ibuba rĩa kanjũ Shwa. no nĩ ndoigire nĩ sorry mũrata mwendwa. Esther Duna kuona tena sana Jamlek Derry, how are you doing? Rachel Jenga, Fatuma Modhoni. Hapo sasa twende. Star 236 star 2 hash tunakupatia pesa kule kwa changamkia Krisi wa Maito. Ngorĩ orona arĩa andũ hena tũhũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Sha sha. We. Ĩragwo arĩ mũtugi mũno ona korwo matiarĩ kĩndũ Lucy we atũraga kenete ta mũtumia wa njomo oi Lucy ũcio We. We we, tiga kugwata mu. Nĩkĩ we? Karĩ we mũtumia wakwa. Taina mũthuri. Ui. We na mũtumia wakwa. Gweta wang'ang'a. We shughulika na maisha Uga yako. mũtumia wa ng'ang'a. Taina mũthuri na gwete njomo hau. Gũkũ rĩ, tũtũraga gwa cibũ. Karĩ we cibũ wa gwitũ. Anyamasa. Umaga ciondo makendagia makona gĩa kũrĩa mũthuri atũraga rũirũ irabu icio cia itang'a Ata. Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya wendo wake ũi wothe warĩ wa mũthuriwe. Mũtumia njomo. Ndingĩita ona ingĩtwo atĩa. Cia njomo arahigũka kũgũrũ akiuma kũ. We nyamaza, shughulika na maisha yako. Same. Aya, ate same. Mimi na wewe class moja. Mũthuriwe nĩonire wĩra kĩgũra ngari na gĩaka nyũmba Sha sha. agĩciria ingate Lucy ethe airĩtu a mandaraka Lucy ũcio weitire etwo nĩ mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Macaria ũmũthĩ wĩ mũkenu mũno. Kaba ndinda ngĩdanci mũthenya mũgima. Kenera ũruta borithi. Nyũmba ya mũmindĩ na kĩeha tondũ mwaiga twenjwo gĩthũngũ na nyenji mwate marigũ-inĩ mũkiuga nĩ maendereo. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndawa iria wakomagĩra na mĩaro wakomagĩra no ĩndĩ ciagĩa ngũngũni. Era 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 era. Koigua wega. Ĩ ciana ici mwatũria Nairobi. Cokera rĩngĩ. Ĩ nyũmba ya mũmindĩ na kĩeha Ciana. tondũ mwaiga twenjwo gĩthũngũ na nyenji mwaikia maganjo-inĩ mũkiuga nĩ maendereo. Nyina wa Kamau na ithe wa Kamau ndawa iria wakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ ciagĩa ngũngũni. Nĩacho tunakuona sana John Wakahedemeni hau ha ciana nĩho tũrenda ha ciana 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 ciana. Ĩ ciana ici mwatũria Nairobi. Ciana ici mwatũria Nairobi. Twende. No Kane maendeleo. Nĩkwamenye wewe na mĩtugo ya ndĩra ciake ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ mũcatha mwana waku agakũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Baba baba ĩ ngui ĩno ĩrarĩa mĩrĩo rĩ. Aria ta mwana baba akecokere arĩkia ciana nawe rĩu warie ũguo sawa Sawa. Warie ta mwana mũnini. Twende. Ciana ici haya. Ciana ici mwatũria Nairobi mũkiuga nĩ maendereo. Mwana nĩarekwo amenye cũwe na mĩtugo ya ndĩra ciake ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi njomo waku agakũria ngui ĩno ĩkũrĩa mĩrĩo nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ. Ngui ĩno Baba baba ĩ baba ngui ĩno ĩrarĩa mĩrĩo rĩ nĩ ya mũhĩrĩga ũrĩkũ? Ũria cũguo. Mwanake ngũkwĩra atĩ ũronire ũgĩtheka nĩkuona ngĩkĩrithia mũbuto wakwa kĩraka no tige gũtheka mũgĩmenya ũngĩũka gwakwa wamaka mũno gũkora niĩ ndiũĩ mbei ya iria ĩno ningĩ tikwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna mũciĩ witũ andũ othe nĩ niĩ marorete igũrũ ĩno ningĩ tikwenda ngũkwĩra nĩ mathĩna mũciĩ witũ andũ othe nĩ niĩ marorete igũrũ. Inda. Nĩ rĩu nĩ ũndũ wa niĩ ndiendaga mũndũ ũrarehe ndeto atĩ ke mwanya ũyũ acirehe. Madamu. Ũka haha ũheane ndeto icio warehe riboti ĩyo warehe ya Njeri wa Kadu. Madamu ũka ũgeithanie. Ũgeithanie haha twakũhe rũtha. Mĩtambo-inĩ madamu. Ũka ũgeithie mũingĩ to wĩra wa technical ũka twakũhe rũtha itũheanaga rũtha atĩ Njeri wa Kadu nĩ kĩeka atĩ Njeri wa Kadu aneirie nduka yothe Inooro. Duka. Kadu Kadu nĩ kwao nĩ family yao. Ĩni gwa Kadu. Njeri wa nduka. Ĩni ti Kadu nĩ Kadu. Njeri na Njeri na mbia ciakwa tambe imũrũgamie nyamũ icio ciothe. Njeri na magana makwa merĩ. Na ndarĩhaga thirĩ. Njeri na kũrĩha thirĩ hapa kwa hapa. Nĩ kwao. Mũrigagĩrĩra njomoko. Ũgathiĩ biũ ũgathiĩ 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 ũkaringĩra harĩa Mang'u ũkahĩtũka Mang'u ũgathiĩ Gatũkũyũ ũkaringa rĩu harĩa harĩa Kagongo-inĩ ũkaringĩra na harĩa kĩanda makĩte harĩa kĩanda. Kwa Njeri wamenyire rĩ? Tomo nĩkĩo ũrahigũka maya magũrũ. Njeri wa Kadu he ũndũ tũwaine gĩ family. Yes yes. Koguo ndionaga ũgĩthiĩ hau kaingĩ. Andũ mũcima nĩkĩo ũtasapota kaĩ family yanyu ĩtasapotana. Mũndũ endaga kwĩyonania kwao wĩra-inĩ atĩ nĩ moaine. Family yanyu rĩ karĩ ĩtasapotaga ũtagĩsapotaga mũtumia ũcio biacara-inĩ. Ti wa family itũ no hamwe na wa mũtumia. Ukorwo nĩ wa mwena itũ no ndĩmũsupport. Njeri ũyũ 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 makona maithaa. Ĩni. Ndionaga ũkĩrĩa hau. Ngũkĩrĩa ho atĩ na Mũndũ ndĩmũrugĩre nĩarakĩrĩa mũciĩ. Nĩ Gordon. Gordon namenya nake nake Tũmananathi na tũmababaĩ. Gordon nake mũciĩ ainũkaga arĩ o mũcerere. Niĩ nyimaga mũciĩ ndĩte. Ũkwenda kuga atĩ nĩ wa mũmĩrũ. We. Ndacoka gwĩkĩra andũ ndeto kanua we. Na we ndũrĩ kĩndũ kĩega Joy. Mũmĩro okanĩra ha? Mũmĩro ndarugaga. Atĩ nyina wa Mwangi. Ekacha mtu ngĩrũmarũma. Ingia na kwa kitchen unjitafutie. Si hata naweza nijipikia. Hata mimi nilikuwa kazi nauza nguo Thika. Sasa mbuko inoro nikupikie mimi. Jipambe nani? Mi sitaki unjinga. Ah, ngagũtema. Ũmũthĩ andũ gũkũ nĩ marwarire aki. Ũmũthĩ andũ gũkũ matiraigua wega. Ndamba kũrũgamia rwĩmbo ndĩmũnengererie ciĩgiĩ Mai Mombi. Kuja nayo. Nĩ tondũ rĩu Mai Mombi nĩ ĩragũkombera mbeca cia gũcokia mwana thukuru cia rent na maũndũ maingĩ mũno makĩria ona uniform ũrahihinya star 531 hash. Are we together? Star 531 hash na ũkombe nginya gĩciringi 20,000 nĩ ũkwamũkĩra SMS thĩinĩ wa thimũ yaku na toguo wika Mũmĩrũ toguo wika we nĩwe mwenye ũrehĩtũkĩria kĩndũ gĩtagwo rũni rũu. Sawa sawa. One hu. Wona wetũkĩria rũni rũu rĩ, ndũrabatara gũtinda ũkiuga atĩ anga ũhoro wĩgiĩ ĩtagwo ndũ payroll. Yeah. We mwenyewe thĩinĩ wa thimũ yaku ĩraingĩra na ũracagũra ũkarĩha rĩ, ũkũrĩha mũico wa mweri kana ũrĩhe mbere. You can choose star 531 hash oro rĩu. Mai Mombi back to school bila stress. Atĩ mũtumia wa Gordon nĩaragia atĩa? Tigana na mũtumia wa Gordon twarie cia gwaku. Si umeolewa, umeolewa na mukaba. Twari ikamba-inĩ ũthoni tũkĩrwo no twĩrugĩire. Amba lazima munjipikie. Kana muke mulete. Okay, niĩ ndirarega. Yes. Ndirarega ũhoro wa ikamba. Mũtumia wa Gordon nĩaragia atĩa? Niĩ ndimũĩ. Gordon nĩwaigua mũtumia waku ũyũ nĩoĩ ũrĩa mũtumia waku aragia? Gordon, you are supposed to think twice. Wewe ulijulia wapi bibi yao anaongeanga aje? Ah, Ati sisi ni- gũci muga nĩ njinagĩrĩra ĩno sisi nĩ ni- ndacinĩrĩra sisi ĩno. Ni ma family friend. Tiwe werehe nyamũ ĩno. Sisi ni ma family friend. Hapana, Gordon, Gordon ati bibi yako anaongeanga aje? Burudia tena. Nĩkĩo ũrahigũka maya magũrũ. Maya. Idhamu. Mama Mwangi enda na huko wewe bwana. Jitafutie ugali hapo. Ama ulale njaa. Ona nĩ ma. Ndirauga ũhoro, ndirauga andũ a Meru. Oh. Ĩĩ, ndirauga mũndũ specifically. No waku no ũheane tondũ we wĩ wa Ikamba. No va. No va Makueni. Atũmenyithie ciĩgiĩ wingo tũcoke Hapo kwĩ mũndũ tigana ũngĩ. nayo. Ũguo nĩ menyaga maũndũ ma andũ. Ona kwang'ang'a ngĩũĩ. Kwang'ang'a kwĩna kĩ? Tũkũ twa ciana tũburana arendia online. Nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩkĩo ũraunĩka magũrũ nĩ mũcenewene we. Aca, gũkũ no nginya twethe rĩrĩ, twethe Atĩ mũtumia- side hustle. mũndũ ũgĩtwo ng'ang'a arendie kĩ? Ĩ tũburana twa ciana. To newborn 0 to 8 years. No rĩu nĩ biacara ya kĩmũciĩ. Oh. Ona ng'ang'a araithĩrania biũ. Ndĩramwĩtĩtie ga 7 years. Arandehera burana ya mũgĩkũnjo. Burana kĩnene kĩa mauthi. Katareka mũtumia wake acugurike na biacara ĩyo. Ũgĩtua atĩ we no hena followers. Oh, oh, oh. Wĩna numbers online. Oh, online. 0 to 8 years. No ndaramenya size. Atĩ akũraire burana igana Ya ũũ. mũgĩkũnjo. Yarengirwo moko maratuĩka duster. Kana gagekĩra. Kana gagekĩra burana ĩyo ngũrũ-inĩ. Ngai mawe. Kamaka nĩkĩ ũraunĩka magũrũ nĩ ndeto ciene? Ciene nĩ ũrĩa kũhana. Ngai ndangĩkũreka. Nĩ njũĩ thũgũrĩ cia andũ othe. Kamonde endagia iratũ. Na ndakoretwo akĩendia. Ĩgetwo ĩkĩendia. Katona mbara cia nenda-inĩ. Kamonde na mbara cia hinahi cia nenda-inĩ. Ndahota kwendia wega. Hata kwendia. Athire kwendia. Now ladies and gentlemen, tap tap sus Aaron, toka hapo. Toka. Sima hiyo TikTok. Hey. Eh, we go. Rutairwo nyandĩkĩirwo niĩ. Kwenda mbara cia ceceni. Aya, andũ arĩa mendete nĩ mabatiĩ gũgĩthiĩ na njĩra ĩna wĩigĩrĩrĩki na njĩra njĩhokeku ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki na ti kũndũ kũngĩ. Nĩ kũrĩa kwa Wigo. Kwĩgwatĩra Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũndũ mũhũthũ, amu ũragũthũka harĩa ha Play Store kana thĩinĩ wa App Store, ũka download app ya Wigo kana ũtũme kiugo Wigo kũrĩ 20425 ũgĩkuo na ũcamba. Ririkana ona wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo, wewe ta customer nĩ ũranengerio cashback. Wigo. Let's go. Ndagĩka icio cia mũico ciuma cia gwĩka kĩndũ gĩtagwo bills, tondũ tũtineka bills tũkĩambĩrĩria. No na wega mũndũ gwĩtwo tũigue ũrĩa aragia Dennis, eh? Ndeno ndeno. Ndeno na ndeno arauga andũ maraina araina ta Salim. Inyuĩ nĩ mũraigua ũguo? Ndirĩ na earphone. Earphone nĩ rĩu cirekanĩra na gũthikĩrĩria Gũkorwo ndĩ keen. Oh. Ndĩ keen gũthikĩrĩria key icio. Macambĩki nĩ marauga atĩ mũndũ gwĩtwo nĩ ũrĩ werwo ũguo atĩ nĩ ũraina ta Salim Junior? Yeah. Nĩ nderwo ũguo. Wĩ wa kwao? Matũra. O Subukia? Almost there. Kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Wanyororo. Wanyororo. Place inaitwa Bahati. Oh, harĩa Bahati, eh? Yeah. Bahati na Nakuru. Yeah, Nakuru. Oh. Thank you. Tũtigarie sekondi. Ingĩkũhe sekondi ithano ũngĩka atĩa nacio? Twambe tũrũgie ithaa tũcoke tũcokere. Kana twambe tũrĩrũgie o rĩmwe tũcoke tũcokereria rĩguo. No big up iria andũ othe marathikĩrĩria. Tũgũcoka tũmageithie ithaa rĩu rĩngĩ. Mageithie. No no. Nyambe ngeithia nĩ aingĩ. Maingĩhĩte. Rĩu ndĩrarigwo ngũtiga ũ. Reke nĩgetha ndirikane ithaa rĩu rĩngĩ. Okay. Yeah. Thank you. Muthikiririe mwende wa Inoro FM nĩ thaa 9. Twambe tũthikĩrĩrie ihoro. Twambe tũthikĩrĩrie mohoro na mwendia mwendia ngũthi wa nguo cia ciana. Akorwo nĩ ũrabatara nguo cia ciana 0 to 8 years wone Ng'ang'a Njoroge tafadhali. No mũtũmĩre mbica ya mwana na akũrehere ya mũgĩkũyũ. Kai ũcoke ũingĩre kũrĩa gwa star 236 star 2 hash kũrĩa gwa changamkia Chris nĩ tũroka kũheana ciringi 10,000 kana 5,000. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutwo 300 a mathomo ma ũrigitani yunivasĩtĩ-inĩ wa KU nĩ manjĩtie mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa KU Referral nĩ thutha wa thibitarĩ ũcio na yunivasĩtĩ kũhorohia ndũgamano ya mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Thutha wa ndũgamano ya makĩria ma mĩaka 5 kũhorohio gatagatĩ ga thibitarĩ wa KU Referral na University ya KU, rĩu arutwo a mbere 300 a gĩthomo kĩa ũrigitani honge-inĩ ngũrani nĩ maranjĩrĩirie mathomo mao mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa magathĩrĩirie na njĩra nene ũkũmahotithia kũnora ũgĩ wao kuma kũrĩ ataaramu. It's a journey that we began in 2023 with my good friend here at the back, and we did a petition to send it. And all we wanted was for this to happen. Exactly what is happening here. Arutwo aya makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata amu nĩ marakoretwo maherithĩkĩte kwa ihinda inene. Vice Chancellor wa University ya KU Professor Paul Wainaina agĩthingata ũrũgamĩrĩri wa rĩu na ũrĩa ũrĩũka wa thibitarĩ ya KU kũmenyerera ngwatanĩro ĩyo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ na gĩthomo kĩa arutwo. Wanafunzi wetu mmesubiri vya kutosha. Tunasema kwa Kiswahili, wale waliokuwa wakija kwa mikutano hapa walimaliza visigino kutembea kuja kwa mikutano ambayo matunda yake ni haya ambayo tunayaona leo. Kwa hivyo mvumilivu kula mbivu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya KU Referral Ndagĩtarĩ Zainab Gura akiuga atĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ arutwo a KU nĩ megũtuĩka a gũteithĩka mathomo-inĩ mao kũgerera ũnyitanĩri ũyũ. We work together to start those postgraduate programs, not only the undergraduates that are represented here, but how are we going to start postgraduate programs to train those specialized cadres that we really need. Right now, some of them we are sourcing out of the country. KTRH is proud to host an integrated imaging molecular center. Ceceni ya kwĩnayo Inoro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria mwena wa Nyamakĩma na Tirumu gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matetete kumana na gũtũrĩka kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko marĩa makoretwo magĩtherera na kũhutia wĩra wao. Nĩ kwa moigĩte kĩraiga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ kuona kĩratherera nginya mawĩra-inĩ mao. Na rĩu morĩtie thirikari ya Gavana Johnson Sakaja kwĩyumia na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio ta ũrĩa Jathani Kamau aratũmenyithia. Onjoria a nduka hamwe na ngari cia ũkui mwena wa Nyamakĩma na Tirumu gũkũ Nairobi nĩ magũmĩirwo nĩ mwaraho wa maĩ ma gĩko ũndũ ũrĩa ũigĩte ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ũũ nĩ kumana na mĩtaro ya maĩ ma gĩko kũhingana na ĩngĩ gũtũrĩka na gũcũngĩrĩria gĩko kĩu gũtherera barabara-inĩ nginya kũrĩa marutagĩra wĩra. Makwa njĩtagwo Timo wa Ciĩra. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa kwarahagĩrwo nĩ maĩ ma gĩko, mĩtaro kũhingana, na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwendagĩrio gĩa kũrĩa irio, nĩ kũndũ tũhũragĩra biacara cia ngari, biacara ya ũkui. Nĩ ĩrĩa twehutĩtie wĩra wao kuona agũri hamwe na athii nĩ maretigĩra gĩko kĩu. Na kwoguo na customer aingĩ mwena ũyũ wa 4NT nĩ marakorwo mahatĩrĩrĩkĩte mũno nĩ mũrukĩ ũrĩa wĩ gũkũ, na kĩrĩa kĩngĩ nakĩo ona gũtuĩka atĩ maũndũ maya mangĩaga kũrorwo nĩ tũgũtuĩka andũ a kũhinyĩrĩrĩka na njĩra ĩtarĩ njega. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa waikia gĩko thĩinĩ wa maĩ wacoka waita kĩoro, kĩoro kĩu gĩathiĩ nguo ĩrĩa yathiaga maĩ maingĩ tondũ o ũrĩa mũberethi ũhana nĩ ũthiaga ũkaga maĩ, nguo ĩyo yarũgama ũmenye kĩrĩa kĩngĩ gĩroka no gĩũkire gĩkore blockage ĩrĩa ya nguo ĩrĩa sewage ĩyo ĩiyũre. Nĩ morĩtie thirikari ya Gavana Johnson Sakaja kũigua kĩrĩro kĩao nĩguo thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia kĩa gũtũũra. Nĩ abatiĩ kũrora mwananchi wa thĩ, akorwo nĩ ta sewage ta icio nĩ kũrĩ ngari iria ibatiĩ gũkorwo ikĩhingũra sewage, nĩ kũrĩ na andũ arĩa makoragwo makĩhingũra sewage. Koguo no tũrie thirikari ya mũtongoria Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atũrorere itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyamakĩma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ tũrĩhaga magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtirĩ handũ tũgucanagia na kanjũ ya Nairobi, no rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũtũhatĩrĩria na gũkorwo atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka nĩ sewage gũkorwo tũgĩtindania nayo gũkũ o mũthenya o mũthenya. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũtirihere kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa aikari matũũra-inĩ ma Ololoi Panki na Oleshepani Narok ya mũhuro nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra macio merĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Katilai Ole Ntutu oigĩte mwako wa ndaraca ĩyo ũtanyĩtwo kũrĩka rungu rwa mĩaka 3 yũkĩte kana mĩeri 3 yũkĩte. Nake mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩu George Omolo orĩtie aikari mwena ũcio kũnyitanĩra na mwene kandarathi nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũcio na njĩra ya ihenya ta ũrĩa mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbũgua aratũmenyithia. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kitirai Ole Ntutu augĩte wagi wa ndaraca mwena ũyũ aikari a Ololoi na Oloshapani nĩ mahĩtũkĩire moritũ maingĩ mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa atarĩirie. Bwana Regional Engineer DCC, hii daraja vile imekuwa tisho sana kwa maisha ya watu yetu. Hii daraja imebeba watu, hii daraja imebeba mali yetu, hii daraja imebeba ng'ombe, hii daraja imesimamisha biashara yetu na usafiri ya watu yetu. Na rĩu nĩatũgĩrĩtie thirikari nĩ kũmũhe kĩgĩna gĩa gwaka ndaraca ĩno. Lakini ningependa kushukuru serikali ya Kenya ikiongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Ruto ambaye amenipatia nafasi nikapata pesa nikaweka katika ndani ya budget committee tukaweka pesa ya kutengeneza daraja hii. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Songo Ole Remain ũrĩa nĩ MCA wa Ololong'a akiuga ndaraca ĩno nĩ ya bata na kũrĩa aikari mathiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari. Kuna madaraja mengi ambaye alikuwa ameenda kuomba kwa niaba ya watu wa Narok South huko mbele kwa serikali. Daraja ya kwanza ni daraja ya Olashapani na Ololoi Pangi. Sasa ile kitu tu mimi nataka kuambia wananchi wangu wa Ololong'a Ward, Upperson na Loaso, kwa sababu ya miradi kama hizi ambayo haikufanyika kwa ile serikali zingine ambazo zimepita, mimi naomba rudishia MCA, rudishia Kitilai, rudishia Governor kasi mara ya pili two term. Nake DCC wa Narok ya mũhuro George Omoro akiuga ndaraca ĩno nĩ gũteithia na njĩra nene na kũũria aikari mahe ũrĩa ũraka kamweke kuona no andũ anini mekũheo wĩra. Ni sisi naye tumpatie nafasi ya kufanya kazi yake, tusimtatize na mambo mengi mengi, mara tumeshusha tumeleta shida. Kuna wachache wataajiriwa, kwa wale wamebahatika ni sawa, na ieleweke kwamba hawezi akajiri kila moja yetu. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM kuma mwena wa Rũrũng'a kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari yaga gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mahinda maritũ ma kĩmbeca angĩkorwo KRA ndĩkũhota kũngania igoti rĩrĩa ĩrongoreirie mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rũu kũremwo nĩ gũkinyia matanya maruo nuthu ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna ĩkundirwo nĩ ciringi birioni 152.2, ũndũ ũrĩa wonanĩtie gũkundera na njĩra nene kwa magoti marĩa thirikari ĩrongania. Ngorono ya wonjoria. Mũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga athiĩte na mbere na kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu. Hau kabere mũrĩmi wa mũcere agethaga mũcere na ringa, na rĩu mũcere ũragethwo na macini, na ningĩ ararĩmaga na moko, na rĩu kwĩna ndawa cia kũnina ria. Na rĩu mũrĩmi nĩ ambĩrĩirie kũhuhĩra ndawa akĩhũthĩra ndege cia drone. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Mũrĩmi wa mũcere skimu-inĩ ya Mwea nĩaugĩte athiĩte na mbere na gũteithĩka na tekinoronjĩ cia kĩrĩu kuona vau kabere maũndũ mararĩ maritũ. Kwĩ ivinda rĩrĩ kũrĩ angĩ marakorwo makĩhuhĩra makĩbũthĩra drone ĩrĩa ĩkoragwo ĩbana ndege o vamwe na mũcere gũkorwo ũkĩũmithio o vamwe na gũkorwo akĩbũthĩra ndawa ya ria. Ta rĩu mĩrĩmĩre ĩrĩa arĩmi marĩmaga, for example kũrĩa Maekeinĩ tũrabũthĩra weed selection, bena ndawa cia kũ select weed cia kũrĩmĩra ria. Tene tũrarĩmagĩra na moko. Drone nĩ ciambĩrĩirie kũhuhĩra tondũ unit 20 kwanza mũthenya ũngĩ ĩrarĩ bara. Drone ya ĩnĩ kuo drone ĩrĩa ĩrakua 35 liters. Tekinoronjĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie. Mũcaina aretete macini ĩretwo dryer. Mũcere kuna kũndũ mũcere ũtaranĩkwo na riũa, ũratwarwo ũkaikio dryer-inĩ, ũgatwarwo macini-inĩ ũkatheo. Vau kabere mũrĩmi wa mũcere nĩ akoragwo arĩ na mavinda maritũ rĩrĩa gũkorwo akĩgetha mũcere na ringa. Twatemaga mũcere na ringa na ĩka ĩmwe ĩrakuaga andũ nginya andũ 15. Rĩu thaa ici ĩka ĩmwe ĩratemwo na ndega kĩbaũ, gwakoragwo nginya na ciandarũa, gwakoragwo na huhi. Twatemaga mũcere ũkarara tũkahũra mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩmwe nĩ wathiaga gũkĩoya ũguo ũkona kĩna nyoka nene mũno, ũgakora tondũ twoyaga mũcere tũigĩrĩire kĩande, wathi kũigĩrĩra kĩande nĩ kaũrerwo nĩ ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, we gokuire nginya nyoka. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraige. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra, nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tirĩ ũndũ ũngĩtanganja. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Ĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thank you so much kũrĩ we wothe ũrĩ thĩinĩ wa mũtambo ithaa-inĩ rĩrĩ, ithaa rĩthaka mũno makĩria, ithaa rĩa kũihũria. Good afternoon, mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macerie, na tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jomo wa Nyathira haha ũguo. One huu story kama hiyo, story inaenda vivyo hivyo, na pia tuko na msanii Tuko na wetu. Dennis. Tuko na Dennis, msanii wetu wa Uga nguvu. rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩa Dennis. Dennis, ni Samboke. Ndima rĩrĩ. Ta mwĩra rĩtwa rĩaku rĩu rĩngĩ, Dennis. Hendrix. He? H E N D R I X. Hendrix. Hendrix. No D ĩgakorwo nĩ silent. Dennis Hendrix. Gĩthũngũ nĩkĩ? Ate? Kwani ni kizungu? Rĩtwa rĩa Gĩkũyũ Hiyo ndũkũrĩenda? jina niko inspired na jamaa fulani. Ah, huyu hatuwezi mjua hata ukitu Alikuwa explain. anacheza gitaa na left Oh, kama mimi. oh. Mimi namjua. Ĩ, by the way, ũrathaka ngita na left? Yeah. Ĩno ndĩra notice. Niĩ nĩngũnũtĩte. Ah. Ũkwagĩte kwaria nĩkĩ? Tondũ ndikwendaga kuga ndaciume na mwene. Ndũkĩenda. Ũyũ mwene ndeto. Hendrix. Tuthi Hendrix wa ngita ya left, twende tuigĩrĩre rĩu ĩ sawa rĩu ngita ya haya, twende sana. Dun, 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 dun. Ngũndũnie na gata kanene thikũ ici, mwana ũyũ nĩ ararĩa mũno ma t-shirt rĩ tiraigana. Kuma ndakuoera no kĩringa thenge, niĩ ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ, ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgĩthiĩ Mombatha kũrũgia mwaka na ũngĩ. Kuma ndakuohera no kĩringa thenge, niĩ ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ, ona ngoro ĩtathirĩte munju ũgĩthiĩ Mombatha kũrũgia mwaka na ũngĩ. Kenda na ndagĩka 16 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Ririkana nĩ ithaa rĩa gũkũnengereria mane mane. Tũnyoni-inĩ tũingĩ twakũndehere ũhoro wetũrũ mwanyuire mũtitũ wa ndĩi warĩ thutha atĩ nĩ rĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana. Mũrata mũrata wanahenia maingĩ, no reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico, tiga kũrĩra nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndiathecire kĩrore. Noma sana, idhaa rĩa gũgũtambũra kũrĩa mwena wa Facebook Live. Sasa lazima nikutambue kanyingire kũrĩa mwena wa Facebook Live ya Inoro FM. Good afternoon. Ĩchumbu cha ndari twarĩkanĩire tũkiuga njũke njuma tũnyuanĩre wendo ũyũ witũ tũwĩkĩre mũkonde wa ndari itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ gĩtara mĩitĩrĩro cumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika cumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Ah, Ngai ũraina wega ta bomu. Ũti upcoming. Atũhenirie. Chumbu cha ndari twacemania iyũka njĩra wathiĩte kũ na nĩ Nairobi ti gĩcagi atĩ warĩ kwa mbarĩ cianyu ĩ wa ndari itaingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro cumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika chumbu cha ndari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Sure. chandari naguo mũnyaka ndũthukagĩrio mwana ngĩona wa maitũ ngwĩre nama nĩwe wakĩnyonirie mũciĩ wa ndarĩ itahingĩte ndaraire ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro cumbu chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika cumbu chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ ahika. Judy Njenga Shane Mwangi, how are you doing? Mwana wa babu wa Makaboki Mr. Mana Julia Mwadhaya, huyu ni mubaya. Baya. Baya. Yeah? Ngĩthiĩ nduka-inĩ ngĩgũra keki na iria ndikararĩre ndacoka nyũmba ngĩona mbica niĩ ngĩhũniĩ ngĩhũta no ndarĩ itahingĩte rĩngĩ wa ndarĩ ndorete igũrũ ngĩtara mĩitĩrĩro cumbu chandari njũkĩte gwaku ndaraire ta maitũ aika. Kuona sana mundu wetagwo Honorable Dirango Kibe mwana na kuona tena samake Jada na what you doing mundu wetagwo mwana wa mami Alekina what you doing Saimo how are you doing Kai mwendo gũita maithori-inĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra ina nĩ ũĩ ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ thĩna waku na wakwa na ciana mwendwa reke ngathũkũme nyingĩ ambinja tikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika na tondu ndathiĩ mwendwa reke ngũtare hũthũ nĩ ũĩ ũĩ wenene menyerere ciana mwendwa mwenawe mwene mĩtugo mĩega ĩyo nĩyo ciraha ya mũtumia wa mbũri nyingĩ ambinja tikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Tumia mbũri no aikĩtio nĩ mbũri ĩna tondo ndathi mwendo areke ngũtare ũthũ nĩ ũĩ ũĩ kĩrĩa ngwenda nĩ ũmenyerere hamwe hamwe nawe mwene mũngĩaga cumbĩ no mũrĩ itarĩ cumbĩ mũtirĩ mwaigua kuĩte nyingĩ ambinja tikondo kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika. Amasharia huyu umechomora wapi? Huyu ni fire tumeze brufe na lisi theuri ate 14 supu Alex Ketonga Tabi Muthoni huyu ni kabisa. Mwendwa nĩ ũtukũ na mbura nĩ tutukĩirie na mbura nene mwendwa wakwa hingũrĩra nĩ ndĩraigua heho mwendwa hingũrĩra nĩ ngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rũheni ũĩ mingi mingi mwana mbura no nĩtereire marurume cha au no atũhenia no sawa kaba gĩbũbũĩ tondũ nĩ ta ndume ĩyo ya gĩbũbũĩ. Mwendwa nĩ ũtukũ na mbura nĩ tundungĩirie ina mbura nene mwendwa wakwa hingũrĩra nĩ ndĩraigua heho mwendwa hingũrĩra nĩ ngũtemerwo mũrango-inĩ nĩ rũheni ũĩ mingi mingi ndume no nĩtere yarĩire kĩbũbũĩ Shomora. Hĩndĩ ya mbere ndakuona mwendo ndakwendire mũno nayo kĩnyonia na ciĩko nĩ ũnyenda ithe wakĩrĩtie kehumba rũa rwa mbũri Ngai nĩ mwega nĩ ahingũrire maitho ũĩ ithe kona mwendwa nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩrwo ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua ngwarana mũgĩthekaga na arũme nacio ciana irĩ gwacũe no maithori Ngai ũrĩa mũtũro muoyo menya ndakĩrĩ njereri na wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ na weterere ithe kona mwendwa nĩ woĩ nĩ inda ndeagĩrwo ũkĩndĩra mũhuko ta njũgũ karanga wanjĩraga ũnyenda mũno ta ũkĩ kana thabibũ kũrĩa ngĩwendete ta macũ na iembe. Waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, no ngerwo tũmĩtugo twaku ti twega. Mũthuri nĩ ũraina we ndũrĩ na wana. Waithĩra ũrĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka andũ ĩ, no ngerwo tũmĩtugo twaku ti twega. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ, no mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ. Mwendwa mũrata. Jamaa unaimwa ni moto moto wa kuotea mbali. Mũthigano nĩ ũrĩ nja mwendwa ngũkwĩra ndamwagaga ĩ, naheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Mũthigano nĩ ũrĩ nja mwendwa ngũkwĩra ndamwagaga ĩ, naheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ. Mwendwa mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ. Mwendwa mũrata. Mathabu nĩ merĩ rĩa gũtara na rĩa kũruta ĩ, twĩkĩre rĩa gũtara tuongerere wendo. Ai mũndũ ũyũ araina ta Salim Junior, by the way tũgĩkorwo twĩ serious rĩu. Mũthigano nĩ ũrĩ nja mwendwa ngũkwĩra ndamwagaga ĩ, naheagwo ũhoro wambaga gũtuĩ. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ. Mwendwa mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ, wendo mũrata. Taina rwĩmbo rũu rĩngĩ, taina rwĩmbo rũu rĩngĩ. Mũthigano nĩ ũrĩ nja mwendwa ngũkwĩra ndamwagaga ĩ, naheagwo ũhoro wambaga gũtuĩria. Arwaga. Sawa, sawa, sawa. Sawa. Ndageria gwĩtuĩria na ndingĩonera mahĩtia ĩ, na ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ. Wendo mũrata. Nĩ ũndũ wa wendo ĩ, wendo mũrata. Ngoja, kuna kitu nataka kusikia hapa. Ngoja sasa, ngoja. Sasa tutinona ya Salim Junior. Ya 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 ya. Tukwenda tuthikiririe thauti ĩyo. Kana nĩ niĩ ndĩraigua ũru. We ndiũ kana Njomo nĩ ũraigua kaũndũ ta kau. Marathiĩ makeka atĩrĩrĩ. Nĩ cirathiĩ ũguo thauti icio ĩ. Ikaigua twarĩ mũndũ ũmwe. Taina gĩcambanio gĩa gatangara ta tũine rwĩmbo rũu. Gĩcambanio gĩcambanio nĩ ũrũĩ? Ambara pambara taina pambara pambara. Twĩke kĩndũ gĩtagwo mixing, mixing. Twende sasa. Salim Junior Ndĩ typing. na kĩeha mũno niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩĩrĩ wa ithĩra. Ĩndĩ na kĩeha mũno niĩ ndicũĩ nĩ ũndũ wa mũirĩtu twendanĩte mĩĩrĩ wa ithĩra. Nĩ twacokire tũgĩtigana ĩ, thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Nĩ twacokire tũgĩtigana ĩ, mama ĩ, thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Ĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota. Ĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ. Nĩ twacokire tũgĩtigana ĩ, mama ĩ, thutha wa rĩrĩa eciririe no tũtigane. Pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota. Pambara pambara arata pambara pambara Twende. gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota. Gĩcambanio gĩaku ngwĩre waithĩra kau twendanire nĩ gakwa tũtingĩtigana. Ngũnjambia gwaku ngwĩre no gwatũ mama ĩ, kau twendanire nĩ gakwa tũtingĩtigana. Ĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota. Ĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota. Ĩ mama ĩ, kabĩrĩbĩrĩ ka ngoro ĩ gakwa ĩ, gatikĩ mũira gĩa ngoro ĩ gakwa ĩ, gatikĩ mũira gĩa ngoro ĩ mama ĩ, Kabĩrĩbĩrĩ ka ngoro ĩgakwa ĩ gatikĩ mũiragia ngoro. Nimeinua mikono sasa, nimeinua, nimeinua, wewe sio upcoming. Yeah. Wewe ni already Andũ othe ushafika. okai mwĩkena gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa ĩ akĩgĩa mũka ndirĩ baba ĩ na ndirĩ maitũ ni arata manjiarire na magĩkua ĩ arata gĩtigwo na cũcũ witũ wĩ wagakunga cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ wĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Watu Facebook wanasema DNA ifanywe. Sasa utafanya katikati ya nane? Inawe njomo ĩ rĩrĩa ũranyua mũcuba ririkana mũciari nĩagũciarire nĩguo ndũkananyitwo ĩwe nĩ kĩrumi wathi gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ ĩno nĩ thigara ĩrĩ haha ĩnenge kĩongo ũyũ nĩ mũhiki ũrĩ haha ĩ ndarĩ kĩongo ũkanonge mũkĩra-inĩ we ndarĩ kĩongo karigo kaikagũthana mũgagĩthira kĩu nĩ kĩrumi gĩa aciari gĩtangĩgirĩka Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ wĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ. Sali mwarĩ wanyu tambe tũrĩkie ũhoro ũcio tondũ rĩu tũtigũtinda haha tũkĩũria ciũria citarĩ na kũrĩa irĩ. He kaũndũ Andũ a moine. Facebook matwĩre atĩ tũtinde tũgĩka kĩndũ gĩtagwo atĩ DNA. DNA. He kaũndũ ũrĩ wamenya bamĩrĩ ĩyo kidogo? Tũaine na amwe. Yo. Akorwo nĩ kanyundo tondũ kanyundo nĩ mũkora kidogo. No kanyundo. Kanyundo no kanyinyi. Sauti zenu zinakaribiana hata kama zifanani, zinakaribiana tena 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 sana. Nikikuma Wanyororo Bahati na Ikuru ni gũthiĩ nginya na hakuhĩ. Eh, nimeci- no, no. No ũkĩre. No ũkĩre. Ũrenda kuga atĩa baba? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndona wa Karũirũ gũkũ ndathomera mohoro ma mĩthako. Kawĩtigĩrire kwaria ciene. Message ndatũmĩrwo haha ndaheo warning. No. Eh? Ng'ang'a. Ng'ang'a nĩkĩ gwathire? Wanjĩra atĩ ũhoro wa thũgũrũ wake ndigane naguo. Nĩguo mwĩkire advertisement. Tacokera rĩngĩ advertisement ĩyo. Haya Ng'ang'a wa Njoroge kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩendagia burana cia twana Zero. 0 to 8 years. 0 to Na no nginya 8 years. ũmũtũmĩre kĩ? Ũmũtũmĩre mbica ya kana ũrĩa kaigana. Towe nĩ aragũtũmĩire kĩ? Burana ya mũgĩkũnjo. Ĩĩ. Ndĩmwĩrĩte nĩ ka 7 years. Ndarĩ aramenya size we. Nĩ ũrĩ ũringo we. Ĩhĩ. Nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ ũringo. Aranyumagĩra haha ihenya ihenya. Ĩ, kĩ ũreka atĩ kũgũrũ? Ah, nyama sa, unarudia hapo tano. Rũgama kahora. Thiĩ kũ? Ndĩndwo thi harĩa tũgĩkuonaga kana Ah. kũgũrũ nĩ kũhonire nĩgetha ndehe Ah, mũgũre. mguu yangu iko sawa, Aca kwani tũraingĩrie nini? we mũgũre tũrakĩmũingĩrie rori. Okay, mũgũre atasomea wapi? Mugure si asomee hapa, mugure kuja usome hapa. Eh, mũgũre mũgũre kuja Eh? kuja mũgũre usome. Sasa si Eh, uamke hapana, ndio asome. Nitakupa kiti. Eh. Hakuna kujisikia. Hey, kamuneno gakwa gũkũ. Ona Benjamin hau kae. Eh, thiĩ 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 ũguo thiĩ. Thiĩ nĩ ũkwahota kũheo rũtha ndũĩ wĩ mũrwaru. Ndirenda rũtha. Kũgũrũ Ũguo nĩguo mũheaga. Nĩ Eh. mĩrimũ ya ũkũrũ-inĩ. Na lifestyle. Ndu Facebook marenda gũkuona ũgĩthiĩ. Kera mwena ũyũ baba. Jomo ekire ũguo nĩ ndeto ciene agũtiga. Twĩna mũbira gwitũ. Na ndũkĩhana ta wĩ banjai. Eh? Ti banja. Ndũhana ta wĩna kĩrĩa. Like Kũgũrũ ndũhana ta gwake. mũndũ. Atĩrĩrĩ mũgũrie na gĩtĩo kĩnene. Ndiyo ndeto ciene. Wandĩkĩirwo wĩra ũrĩkũ gũkũ? Ya. Ah, ĩkũrora nginya andũ ũrĩa masirahi. Kana nĩ ũrakĩrora? Ndũngĩkorwo atĩ wĩ munĩku. Ah, ah. Tabu shughulika na mohoro ya masport. Tathiĩ kĩharo-inĩ tatigana na mwana ũcio witũ. Atĩrĩrĩ, karĩ kĩ? Mwĩre Poor landing. Nĩ poor landing. Mũturi athekire haha hakuhĩ agwe na gĩtĩ. Kai. Ndeto ciene andũ marĩtiganaga nacio gũkũ. O nĩ kuona ũmanĩrĩtwo. Ndeto ciene. Eh? No wende gaburana ka mwana. Andũ marĩtigana nacio gũkũ. Nĩwende gaburana ka mwana. Tigana na icio tũraria ũhoro wa kũgũrũ. Nĩgekũharũka. Mũgũre enda kũmenya nĩkĩ kũgũrũ. Niĩ ndirĩ na Ndamwĩra nĩ mwĩrĩ poor mũnene, landing, tokorwo- agũcokera maita maigana poor tokorwo landing. nĩgegũkĩharũka gaburana ka mwana keha Kũria na ng'ang'a. Ndĩthime. Ng'ang'a nĩwe ũra supply. Tũburana twa ciana. Na gũkũrehera mũndũ ũgwĩtwo mũgũre wa karu nĩgetha agũtware kũrĩa thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ, akũmenyithie maũndũ marĩa makĩhanĩkĩte, akũmenyithie timu ya Manchester kana nĩrarigirwo nĩ Chelsea, to gũtirĩ timu ĩngĩ nene ta Chelsea thĩ ĩno na gũtikonekana tiga team blue ĩrĩa ĩthakagwo nĩ arũme arũme arĩu. Joy, Ah, AFCON Tigana na AFCON. AFCON irathakagwo nĩ a Joy. Tigana nayo, tũraria ũhoro wa Chelsea kana Chelsea ti ya AFCON. Ah, Nĩthiĩ ndĩrahenire AFCON ya Chelsea. AFCON ndaigua nĩ hambĩtie na A Africa. Oh. Harambee Stars ni Africa. Aca nĩ ya Kenya. Ni AFCON. Okay, mi wasi deal na hizo timu za Afrika, unaona? Maana Mi wana ni deal na zile za cia ngudi, Ni Africa. cia nũndano, cia wrestling. Hasa Chelsea akĩrĩ ya football. Oh. Ti ya Chelsea football. ĩtakĩrũaga ona ngudi. Kũrĩa matiugaga football, mugaga soka. Oh. Yeah. Football nĩ loko. Na thĩinĩ wa star 236 star 2 hash, we are giving you money thĩinĩ wa changamkia krisi anytime, anytime, anytime from now tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca. Ririkana tũgũkũnengeria ciringi 5,000 kana 10,000 kũringana na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩcokia ciũria. Gũtirĩ ciũria nditũ atĩ anga Chelsea ithakagĩra kũ, anga kĩ gĩthakagĩra kũ, aca. Gũkũ nĩ ũhoro wĩgiĩ Inoro FM. Hena kĩndũ kĩragamba hau, nĩkĩo ndĩrathima haha ũguo, thimĩra kũrĩa kwa YouTube kana Facebook harĩa ũguo. Tũgũkũnengeria ciringi 5,000 kana ciringi 10,000 kũringana na ũrĩa ũgũcokia ciũria. For example, no ũrio tabarĩra ya Hagaria rĩ ĩrehagwo nũ? A, Jeff Kuria, B, mũgũre wa Karũirũ. Surely waihũria mũgũre rĩ nĩ maheni, no nĩ ũkũheo pointi cigana? 50, nĩgetha maũndũ maku makorwo magĩikara wega mũno, tondũ pointi ici ciothe wona ciacokanĩrĩrio ciratwarwo nginya thĩinĩ wa draw ya ciringi either 5,000 kana 10,000. Tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwanamichezo, tuingire iharo-inĩ na nĩ the super lady mũgũre wa Karũirũ. Timu ya bũrũri ya airĩtu mũthako-inĩ wa volleyball Malkia Strikers ĩgũkorwo nĩ ihinda rĩa gũtabania meharĩrĩria bũrũri-inĩ wa Serbia kwa ihinda rĩa mweri ũmwe arĩ mbere wa ngucanio cia Africa iria igathaganio mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Kũmũhotithia gũtabania meharĩrĩria maya, nĩ yamũkĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 13 kuma kũrĩ kamĩtĩ ya Olympics. We want to concentrate with one, and that is the African Cup of Nations. For the clubs, even if you could adjust from now and April, our teams are preparing for the African Club Championship. And we hope to use these four teams to win the African title. So if we concentrate much on the zone level and the time is not there, we will mix everything. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkũhũthĩka nginyagia mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũkĩte. Kenya ĩgĩetha mweke wa itaitano cia Olympics mwaka wa 2028. Ihinda-inĩ rĩrĩ Kenya ĩrĩ namba 19 thĩinĩ wa thĩ, ĩgĩbatara pointi ta 50 kũmĩhotithia kũgwata tigiti wa Olympics iria igakorwo mwena wa Los Angeles 2028. Pointi ici Malkia Strikers marĩ na mweke wa gũciongerera kana gũciona mbĩtĩka-inĩ cia Africa, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria KVF kwĩrutanĩria makĩria gũtigĩrĩra airĩtu aya nĩ magĩa na wĩharĩrĩria wĩgwete. Na thutha wa gũikara heho-inĩ kwa ihinda, mũthaki Francis Kahata na ũrĩa Januari ĩno aragucirio nĩ kĩrabu gĩa KCB nĩ aragire mweke wa gũbungĩra timu ĩno bao ya mũmwe na kũmatiga rĩu marĩ namba ithathatũ rigi-inĩ nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League na pointi 25 thutha wa ngucanio 17. Kahata akĩnanio wa Nyambura arathekire na neti kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex arĩa makĩanũra Posta Rangers na bao 1-0. Rangers nao makaiganĩra namba 11 na pointi 22 thutha wa gũthaka ngucanio 17 rigi-inĩ ĩno, kũrĩa Gor Mahia nĩo marĩ mbere na pointi 33, maiganainie hinya na imwana cia wana Igwe AFC Leopards arĩa nĩ akerĩ mathakĩte ngucanio ĩmwe tu igũrũ rĩa Gor Mahia. Nayo rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League kũrĩa korwo yarĩkĩrĩra ũmũthĩ, irabu cia Migori Youth, Mofa na Mombasa United nĩo mangĩambatĩrio ngathĩ gũthakĩra Kenya Premier League, kuona nĩo marĩ gacũmbĩrĩ namba 1 nginya namba 3, monganĩtie pointi 33, 31 na 28 na mũtaratara ũcio. Njamba ici cia nacio njamba cia Kirinyaga Fortune Sacco FC thutha wa kwanũra 3 KFC Sunday thiru na mbaũ 1-0, nĩ akana maiganainie ũingĩ wa pointi na Mombasa United na Equity Bank arĩa nĩ agatano gũkũ 3K kuma mwena wa Embu mahurũkĩire nginya makaharũrũka nginya namba 6, rĩu marĩ na pointi 27. Irabu cia Kisumu All Stars, MCF na Vihiga United na Mwatate United nao nĩo mangĩikio nja kĩmera gĩũkĩte rigi ĩno ĩngĩtirihwo ũmũthĩ, marĩ namba 17, 18, 19 na 20 na mũtaratara ũcio. Akavati Youth kuma Gavati Murang'a marĩ pointi 1 tu igũrũ rĩa gĩkĩro kĩa ũgwati, Jumamothi ĩno makĩgenera Gucha Stars akaunti-inĩ ya Gĩthii. Na kuo nja wa bũrũri, kĩrabu kĩa Villarreal kuma Spain nĩ kĩmwe kĩa iria irĩkĩtie gũikio nja wa hĩmbĩtano cia gwetha kĩrabu ngũthi gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya Champions League, ona matigarĩte ngucanio ĩmwe mbĩtĩka-inĩ ici cingĩra ikereka rĩa knockout. Villarreal na arĩa nĩ gatatũ rigi-inĩ ya La Liga hwaĩ ĩranũrirwo na mbaũ 2-1 nĩ Ajax marĩ mũciĩ na kũinamia ngoro cia mashabiki arĩa mareyumĩrĩtie. Timu ĩngĩ ĩrĩ nja tayari nĩ Kairat Almaty kuma Kazakhstan arĩa nao mararingirwo hatarĩ tha na mbaũ 4-1 nĩ Club Brugge kuma Belgium, na kũrĩa ĩrarĩ rita rĩao rĩa mbere kwaya gũtungata thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia Champions League. Irabu iria irĩ thĩinĩ wa knockout stage arĩ hamwe na ngũthi cia rigi ĩno maita 15 Real Madrid, Tottenham Hotspur, Sporting SP, Inter Milan, Atletico Madrid oro ũndũ ũmwe na Arsenal arĩa mararĩ thĩinĩ ona mbere wa ngucanio yao ya mũthenya wa ira. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta The Super Lady mũgũre wa Karũirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Inooro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Bas. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twatigĩrĩ ndagĩka cigana tũheane mbeca ici changamkia kamũira mũndũ ũgwĩtwo Dennis Hendricks. Ndagĩka itanyihire ndagĩka 15 tũkorwo tũgĩtanĩra mbeca ici cia kuma kwa changamkia Krisi. Either 5,000 kana 10,000. Kũringana na tũgwĩka draw na harĩa hothe ũgũgĩkorwo tũkũhũrĩre thimũ harĩa ũrĩ tũkũnengerie mbeca ciaku. Na kũringana na ũrĩa ũcoketie ciũria. Ĩĩ nĩgetha wongerere point ciaku. Na nĩ tũrakĩũria ciũria hũthũ cigimainie na ũhoro wĩgiĩ Inooro FM. Na wona wakĩmenya kĩũria kana wamenya anja tũgakũnengeria point 100. Wona wakĩrigwo tũgakũnengeria point 50, ndũgũtigwo ũguo moko matheri. Na gũtirĩ point ona ĩmwe ĩrorĩra. Point ciothe rĩ cigũthiĩ thĩinĩ wa draw. Koguo no ĩgwatĩre kĩ? Kũigwatĩre mbeca. Kũringana. Kuga atĩ gũtirĩ point cirorĩra rĩ. Yes. Nĩkĩo andũ maraheo either point 50 kana 100. That is true. Ithe tiguo? One hũ. Na ciũria nĩ hũthũ no wĩkaga tabarĩra ya Racuria. A Jomo wa Nyathira. Kana B mũgũre Wĩ. wa Karũirũ. Yes. Point kũringana na iria ũgwĩkwo atĩa? Point iria ũgũcokia. Ehe, wacokia Angĩkorwo kĩũria ũru. Wacokia nĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Karũirũ ũkanengeria point 50. Tondũ nĩ wagwa. Waigua nĩ Jomo wa Nyathira ũkanengeria point cigana? Ũkanengerio point 100 tondũ nĩ wanyita. Yes. Na nĩ kuga point ici ciaku ciothe cirathiĩ cigwĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo draw, githĩ tiguo? Exactly. Star 236 star 2 hash. Ano agĩthio nĩ rĩrĩ nĩ Fred Obach Machoka. Oh. Oi, Diamond oi. Dennis. Oi, Diamond. Ukwenda ngiri cia Fred. Oheo kabici na harĩa. Ukwenda Fred cia ngiri cia Obach. Fred Obach Machoka. Tatuinira Dennis tigana ũyũ. Twende sana. Andũ marakenio nĩ kadarama karĩa kidogo ka mbeca nyingĩ. Kĩu nĩ kĩeha. Aui ui, aui ui, nĩ gũtukia njimi nĩkĩo ũrarekire mwaka mũthiru. Aui ui, aui ui, nĩ gũtukia njimi nĩkĩo ũrarekire mwaka mũthiru. Arombũkire na mũkawene nginya kĩndaru, mũrũme muona ĩ aimbe ta njũkĩ. Ũikambera ĩ ndũke ngũbore, ũyũ nĩ mũtugo wa kana arũme wa gũthimithania mũthino na tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene. Kĩarĩro kĩa ũiĩ kĩarĩro ona mwarega ĩ nokĩo mũkũrĩa. Njama mwamuona ti mũndũ mwĩbia ĩ nĩ ng'ombe cia ithe arakũraga ngũba. Njama mwamuona ti mũndũ mwĩbia nĩ ng'ombe cia ithe arakũraga ngũba. Ũikambera ĩ ndũke ngobore, ũyũ nĩ mũtugo wa kana arũme wa gũthimithania mũthino na tiga nĩ mũtugo tũngĩakuire tene. Kĩarĩro kĩa mbene kĩarĩro ũiĩ kĩa thũnũ ona mwarega ĩ nokĩo mũkũrĩa. Njama mwamuona gũtirwo ndotecĩ ona kũmbaka ona kũmba arũme maũndũ mothe no ma Njomo We, witũ. mũthuri. Atĩrĩrĩ mũthuri, nĩ rwahũrwo hendi kana ngundi ainio rũnda, ciugo ciaku ciũke cina gĩcungi. Nĩ njega, nĩ njega. Njomo witũ ona mwamuona gũtirwo ndotecĩ ona kũmba arũme maũndũ mothe no ma Njomo Wero nĩ witũ. ũkũhũrwo nĩ Njomo kidogo ũrio kana nĩ ũrĩ warigwo ngundi. Nĩ ũragũthwo ngundi ainio rũnda. Tuge nĩ waina wega rĩu ũnjinũre. Nĩ njega thaa ici. Wakwara indo nĩ akĩare wega etemanie ta kĩa mũgũnda. Wakwara indo nĩ akĩare wega etemanie ta kĩa mũgũnda. Hau hangĩ hau Reke hangĩ wĩinĩrwo. tũtiũĩ. Tigana na rĩu. Bas. Dakika 10 za mwisho, 10 minutes only. Etagwa Dennis Hendricks all the way from Wanyororo, Bahati Nakuru. Watu wa Nakuru leo wana ringer sana. Sha. Ndĩratũraga ndari ngwetereire kuma rĩrĩa wandigire thitĩnji ũtũmĩirwo marũa nĩ mamaguo wetĩrwo wĩra mwena wa Nairobi gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa ũinũke gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa ũinũke akorwo rĩrĩ wakwa gĩte mĩcumarĩ akorwo nĩ ũkwenda kũraro ya nguo ũinũke. No nginya ũkorwo nĩ ũcamĩte hangĩ ena ngogoyo ta kĩgwa kĩa mbombo gĩtũmi ngũgũthaitha ũrare ũkarega ĩ ndahoria tawa ũkaruta mũrera gĩbiriti nĩkĩu mundia tawa ũinũke kĩbiriti nĩkĩu mundia tawa ũinũke akorwo rĩrĩ wakwo nĩ ũgĩte mĩcumarĩ akorwo nĩ ũkwenda kũraro ya nguo ũinũke. Ishia. Ũgekĩra icio, ũgekĩra icio. Ishia. Ĩ ndaringũria kaĩ ũthecetwo ĩrĩkũ ĩno yarũria ngoro ta nyongo gĩtũmi ngũgũthaitha ũrare ũkarega ĩ Ndahoria tawa ũkaruta mũrera. Gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa ũinũke. Gĩbiriti nĩkĩ mundia tawa ũinũke. Akorwo rĩrĩ wakwa ũgĩte mĩcumarĩ. Akorwo nũkwenda kũraro ya nguo ũinũke. Hapo sasa naigua rĩu nĩaumũkana aumũkana hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩkia show nĩ yaku. Airĩtu moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga atĩ nĩ tũmwendete. Airĩtu moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga atĩ nĩ tũmwendete. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Athuri moririo nĩ mwenda Jesũ nao makiuga atĩ nĩ tũmwendete. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Hebu zunguka, hebu zunguka, hebu zunguka, zunguka tena. Dakika za mwisho mwisho, dakika mbili mbili mbili. Narĩ ndĩ mũgendi, narĩ ndĩ mũgendi, ndorete matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmuoyaga mũthamaki. Narĩ ndĩ mũgendi, narĩ ndĩ mũgendi, ndorete matu-inĩ na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũthamaki. Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Tagwo Dennis Hendricks ogore kwa Inooro FM rũciũ want to Tana. Good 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 evening. Nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndĩ wa tũhũ, no Jesũ akĩnjiyũkia. Rĩu ndĩraina ũhotani, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita. 1 2 3 kamata. Thank you. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda na ithaa rĩrĩ rĩkwĩhanda rĩtigarĩtie ndagĩka 10. Baba Njoroge aka Muzangi, muuzaji wa nguo za watoto. Ng'ang'a wa Njoroge wona cihanda wega thaa 10 nĩegũka atwĩre mtĩrĩrĩ mũgomo wa maabithaa kiriniki ũthiĩ na mbere kũhotomia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mwaraho wa maĩ ma gĩko kwagithia thayũ onjorie Nyamakima gũkũ Nairobi. Na arutwo university-inĩ wa KU kwambia gũthomera thibitarĩ-inĩ wa KU Referral. Lwona cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ng'ang'a wa Njoroge atũthomere mohoro na njĩra nda. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ng'ang'a akĩrĩkia gũthomera mohoro agakĩndehera ona ya nguo ta ithabura na ta ithatũ. Wĩna kana kanyinyi? Nyinyi ti kana ka nyinyi. Kana kanyinyi. Ci nyingĩ mũno. Twana tũnyinyi. 0 to 8 years twakwa nĩ tũingĩ. Ndũgĩtie online. O ekoragwo kũrĩa online. Ĩni ti atĩ arakũrehera ũguo nĩ wĩtie online. Ng'ang'a ndangĩndehera niĩ tondũ kĩrĩa. Aca, aca no nginya ci deliver nĩ andũ a delivery. Nĩ kambuni nene ti atĩ nĩ gakambuni ũraira. Online ngũmwetha kũ? Ng'ang'a wa Njoroge Ng'ang'a wa Facebook. Njoroge ĩni. O Facebook. Ng'ang'a wa Oh, Njoroge Facebook na Dennis Hendricks. Hendricks. Yeah. No ũrahũra ngita na kushoto. Yeah. Nĩ lefty. Ii. Na ndũraria maũndũ maingĩ nĩkĩ Kawi introvert. Ndũtũhana. We ni mpole. Ũraigua tũkĩaria tũgakũmwa. Aca ndiugĩte. Tũranegena mũno i. Tũngĩkira nĩ twabuto. Andũ na mĩario mĩingĩ. Ĩĩ, tũtirĩ mĩario mĩingĩ ona tũrĩ ageni. Ĩhĩ, gũkũ gũtirĩ ũhoro, gũkũ gwitũ rĩ. Waheo chance nĩ ũmbũke Waheo nayo. chance ũmbũke nayo tondũ wahota kũmĩona next year. Ĩ, kana yage koguo nĩ kau waneo kanyinyi ũmbũke nako ta kũrahĩa. Andũ aingĩ mũno nĩ makenio nĩ ũini waku. Let me tell you this, for sure andũ nĩ makenio nĩ ũini waku nginya mũhũrĩre wa ngita na guoko gwaku coto. Anene akwa nĩ megũkĩte harĩa, megũkĩte gũ confirm kana nĩ ũraina, by the way. Na marĩ oho. Megũkĩte gũ confirm kana nĩ Dennis ũraina, tondũ matiraigua ũkĩaria. We no kũina ũraina, we ũraria na ngita, we ndwaragia mũno. Arabu makuona nenda-inĩ mwarigwo Kana, nũ ĩĩ, ũcio. kana hihi wĩna kaguoya wĩingĩrĩtie hihi. Ona ti guoya. Ĩĩ, nĩguo ngoragwo. Ndwaragia mũno. Aca. Na nĩyo strength yaku left tuma wĩna tũmaũndũ unique twega mũno. Arabu noguo wĩ mũkiri twahanana nawe biũ. Nginya Dennis nĩ amaka. Ũguo no Nona nginya kũhota. nginya hau nĩ arenda kwaria we mwenyewe. No nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Thank you. Na tũtirĩ tuona, tũtirĩ niĩ maica-inĩ makwa, by the way, ndirĩ ndona mũndũ ũrathaka ngita wega ũguo na ũini mwega ũhorerete, ndũrĩ na tũkũtũkũ, ndũhana wa macaria. Ko ndahũthĩra ũyũ no ingĩarumwo, rĩu ndũhana wa macaria, reke njokere rĩngĩ. You singing very very well, atĩ we ũraria na ngita yaku. Nĩma. Na nĩ kushoto. Yeah. Nice one. Rĩu tũtareke tũkũrie no tũcerera Inooro TV kana hena PA tũbatiĩ kwaria nake? Ũtũhe namba. Ũtũhe namba ya PA. Hatarĩ na nganja no njũke. Oa gũtirĩ PA? Aca, for thaa ici ndimandĩkĩte to kĩmũhuko. Kĩmũhuko ti sana. Ĩĩ, tũtiandĩkĩte. No maũndũ mathi magĩrĩte nĩ tũkwandĩka. O nginya Johnston ũikarĩte na haha ndarĩ wĩra no gũcera i. Oh, no. Rora nginya he thutha wa andũ. Acini citarĩ na gĩturwa. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Dennis, hena andũ ũkugĩte nĩ ũrenda kũgeithia. Yeah. Mathome mathome. Nyambe ona me mũtwe. Yes, nyambe ngeithi mũciari wakwa. Nĩ mam. Na my brother na my sister. Yes, othe Mamu wanyu mũgeithie na rĩtwa ĩ kaĩ we ũkũhana atĩa ta mũheithie gĩtĩo kĩu haha. Etagwo nyina Ngirĩthi. Na Ngirĩthi ekũ? Mwena ũcio wa Nyororo bado. Yes, nĩ bado nowe tũikaraga nake. O umĩte wa Nyororo ũmũthĩ? Ĩĩ. Umire gĩcagi? Ĩĩ. Atiga gũikara rĩu gĩcagi ũkana no ngwandĩke karigani. Andũ aya nĩ mahe mwanake ũyũ wĩra. Nĩ oke Nairobi. We we We, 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 kau- we, kĩu nĩ kĩea. ũkũringa ũguo wetĩkie we. Karĩmbo kĩu nĩ kĩea ũrathaka nakĩo hau. Aya, umire o wa Nyororo? Yeah. Gũtirĩ kĩrabu ũinaga? Harĩa nyina hetagwo Luxurious. Oh, kũrĩa Naikuru? Ĩĩ. Oh, nice one. Yeah, hau nĩho hũraga. Okay. No twetwo wĩra tũtingĩrega. Ĩĩ, ndũkarege. Nĩma. Andũ a Luxurious nĩndĩramenya matingĩkuoha mũno. Kũrĩa mwena wa TikTok, Facebook, mũndũ ũgũkwenda gũkuona, no akwethire na kĩ na rĩtwa Dennis? TikTok ni Dennis, Deno Hendrix. Deno Hendrix. Yeah. Haya, Facebook tene ndahũra ndarama. Yeah. Ndetagwo Den wa Kamarebe kana wa Marebe. Nĩ ũhũrĩte nginya ndarama? Yeah. Tageria. No ũhũre tigana na ũcio. Karwĩmbo. No ũhũre nginya ndarama? Bas, nĩcio ndahũraga. Tigana nacio ĩnĩ. Nĩ warekia ngeithi icio? Haya, nyambe ndambũre arata akwa othe. Yes, a DJ Force. DJ Scratch. Yes, Ngũnjiri wa ngita ya mbĩthi. Yes, na jeshi yothe ya Wanyororo. Yes, na gĩtonga kĩrĩa kĩnyandĩkĩte Bwana Gĩthu. Yes, na harĩa bado he handũ hangĩ ndutaga wĩra bado weekdays. Nake ndamũgeithia. Mũgeithio nake? Etagwo Vision. Yes. Thank you so Ndamũgeithia. much. Thank Na you. jeshi yothe ya nduthi ya Wanyororo na arata akwa othe a Wanyororo. Ndamũgeithia. Na Dan Kinyozi acio othe. Na tondũ nĩndamenya hena mũndũ ũngĩremwo hihi nĩ kwandĩka rĩtwa rĩaku Dennis Hendrix ta niĩ rĩ, tũhe namba yaku. 07 0717 0717 52 52 44 44 17. 17. Ũngĩmĩgweta igĩrĩ igĩrĩ nĩ ngũra, niĩ ciakwa ngwetaga ithatũ ithatũ. Zero Ta seven. gweta rĩngĩ kahora. 0717 0717 524 524 417. 417. Nĩ hĩndĩ ndanyita mũkaramani nĩ kĩũra nda. Karibu. Igua atĩ mũgũnda ũraga na rũtere. Kamaka nĩ ũgũtũtema tu. Hĩndĩ ĩrĩa twekaga comedy mũndũ ahũra wega nĩguo agambagĩria thekania atĩrĩrĩ Nĩ ũyũ mwaruta kũmũini mwega ũũ Ngai. Imagine. Niĩ tondũ ndoka thikĩrĩirie rwĩmbo rĩ. Hĩ. Wakinya. Okay, at first ndona harĩa mũkorwo mũkirĩhĩte akĩina, niĩ nĩho ndaingĩrĩra rĩu ngwĩciragia nĩ Nĩ mix nyĩmbo iria rĩu akũinaga. Nĩ recorded. Nĩ recorded. Reke njoke njigue atĩ mwĩnake gũkũ. Imagine. Hi, hi, ndona ũrĩa ndoka hiũhĩte nĩgetha nyingĩre harĩa nyone nũ ũcio. Imagine. You are doing an amazing job. Thank you so much. Na mũndũ wake rĩu kanyamũ kangenia rĩu nĩ gaka nako. Kamũgũnda kau. Gaka nĩ ngũgũra. Kau. Nĩ Tũrakahe mbeca cigana? Karĩkũ? Kau. Gaka ndũkahe kĩndũ 6000. Gatu. Mwena ũ? Gaka nĩ okay, 7 basi. Gatu. 10 gathiĩ mũno. Ĩtie gũthũkia ira wa ũrĩa ũngĩ. Ah. Kau ndĩrakahe 25. 25,000. Gaka nĩ Igĩrĩ na ga ciri- matano. gaka nĩ ka no nĩ ka between 80,000 to 100,000. Nĩ nduthi ĩno. Ngai, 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 nĩ kega ĩ. Ona ũngĩriganĩrwo tũmĩtĩ. Yuko yes, no ũre na moko. Tigai, tigai kũhihinya nĩ gatachi. Hmm? Nĩ gatachi. Mũgũthũkia indo cia mwana ũrĩa ũngĩ. Hĩ, nĩ mwaina wega mũno. Nĩ ina mũno, wega. Ti ithuĩ mũno, twaina, nĩ mũno. Dennis Eh, ũkũinaga. Dennis! Hey, You are wewe! Rĩu na nĩ ngũka mũthenya ũmwe kuona kũrĩa ũinaga nĩgetha. Na ũmwĩre ahingũke ta maka tũtindire haha tũkĩmũthaitha nginya Jomo amwegekete itha igima. Ndaratheka, Arauga ndarenda. atĩ nĩ mũgeni. Atĩ nĩ mũgeni. Mũgeni kuna nĩguo ũraina wega. Na nĩ ũĩ. Ũrakĩmakia nginya ng'ang'a na ng'ang'a ndabiraga mũgithi. Ng'ang'a ndaiguaga. Angendaga cia kĩroho ũmũthĩ nĩ athikĩrĩria mũgithi. Na nĩ Dennis ngwĩre ũndũ ũmwe. Ona aini amwe arĩa, sorry to say, aini amwe arĩa tũkumagia rĩ. Hũthĩra rĩ niĩ. Matagĩkinyĩte level ĩyo mũthuri ũyũ arahũra ngita. Nitangĩkĩina ndacio yaku. Ĩ, ona mũthikĩrĩria na kũu nja nĩ njũĩ nĩ arauga I know. o ũguo. It's a nice, nice, nice way of guitar. Na nĩ waku coto. Na arahũra na ũmotho. Ngwendaga kũmwĩra nyita ngita wega tondũ ndirĩ ndona ũguo. Ngwĩciria kĩheo gĩkĩ gĩake rĩ, kĩa Dennis rĩ, Dennis ndamenyete kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. It is true. Dennis, you don't know what is inside you. Unleash. How do we? Tondũ wĩ haha njoĩ rĩ, mwĩte kũrĩa TV mũthenya ũmwe, oke ahũre thikũ cigana ũna, oke ahingũkĩte gĩthemba kĩrĩkũ? Ahingũke Ithuĩ gĩthemba. Ndũĩ- tũmwĩte o rita rĩngĩ, nake Njũgũna amwĩte rita oro rĩmwe Mwĩgangaro. kũrĩa mwĩgarĩko. Mwĩgarĩko, ĩĩ. Tũke tũthiĩte oro ũguo, Okay, si na next time ũgoka kwanja TV ũgoka ũhingũkĩte tondũ ningakũhingũra kũu ta nginya ta ciangĩrĩ. Because there is something unique about Yes, you. yes, yes. There is something unique about you Na and I kũu can nja tell tondũ you inyuĩ for muma sure. gũkũ studio rĩ, Ĩĩ. ithuĩ tũkĩigua rwĩmbo rũu na kũu nja rĩ, it is coming out so well. Thank you. Thank you. Ngita mũkunyĩre na ũrĩa ara communicate na ngita na mũndũ wake haha wa marebe rĩ, it's a nice thing to do. Ona mũcenjerie. Nginya mũcenjerie kuma rwĩmbo rũrũ harĩ handũ akũinĩte Transition. wekĩra rĩrĩ rwĩmbo haha rĩu rũrĩa rwainĩtwo Imagine. na ũrĩa kũinaga Ngĩthiĩ kũrũcokia rũcokia. ũkĩrũcokia ndaigua manyitana wega ndũngĩnũtia atĩ rũmwe nĩ recorded rũrũ rũngĩ nĩ kũina. So congratulations. Thank you so much. Na kanda yaku ya marebe nayo nĩ Cio ĩraigua. tigana nake. We no anga nĩ Cio nĩ ndĩmĩũĩ. mũkora wa Nairobi. Ũyũ. Karibuni ene thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua Tondũ Shua. muoka rĩ nĩ tũraanjwo twambĩrĩrie kaũndũ tũngĩkaga kũrehaga mbeca. Na makanitha 10. Ithuĩ twĩbangĩte. Na mũhotani nĩ twatũmĩra mbia. Ng'ang'a ũrĩa Njũgũna, Njũgũna endagia thabai. Ng'ang'a nake arendia nguo cia Fulana. 0 to 8 years. Online. Na ng'ang'a arambukĩrwo online. Tafadhali ng'ang'a ng'ang'a ndare. Ngori- Ti wone ng'ang'a akĩhĩtũka gũkũ korido-inĩ atĩ ũmwĩtie. Ũyũ nake Kamone karendia mondo. Ndĩretĩtie Njũgũna ng'ang'a ndarĩ aramenya size andĩkĩte hau 0 to 8. Yes. Ndĩramwĩtie fulana ya 7 years kana ga 7. Arehire igana mũgĩkũnjo. Thaa 10. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Inoro ũhĩge. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Mũgomo wa maabitha kiriniki gũthiĩ na mbere kũhotomia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mwaraho wa maĩ ma gĩko kwagithia thayũ onjoria kũrĩa mwena wa Nyamakĩma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na arutwo yunivasĩtĩ-inĩ wa KU kwambia gũthomera thibitarĩ-inĩ wa KU Referral na makĩria arutwo a ũgima wa mwĩrĩ. Na kĩrĩa ingĩmũria nĩ atĩ kwanjĩrĩria CS wake na magovernors akorwo akĩmahui oerere ũhoro ũyũ we mwene tondũ Kenyans nĩ momĩrĩte mũno, akorwo agĩcokia ũgima wa mwĩrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ makorwo makĩona service. Nĩtũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa kwarahagĩrwo nĩ maĩ ma gĩko, mĩtaro kũhingana, na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwendagĩrio gĩa kũrĩa irio. Ni sisi naye tumpatie nafasi ya kufanya kazi yake, tusimtatize na mambo mengi mengi, mara tumeshusha tumeleta shida. Kuna wachache wataajiriwa. Watoto wanashindwa kwenda shule 75% saa hii ndio tuko naye katika kaunti ya Kajiado, hawajaenda shule. 30, 25% ndio imeenda shule, watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere gũtherera mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa maobitha a kiriniki. Mũgomo ũcio ũtonyire ndukũ ya 29 ũmũthĩ, thirikari cia matũra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩaga kwĩringithia gũtuithania thĩna ũcio. Na kaunti imwe ta gũkũ Nairobi, mũgomo wa maabitha acio ũtonyire ndukũ ya 85, thirikari ya Gavana Johnson Sakaja ĩkĩaga gũthĩngĩcĩra makaya mao. Na ũmũthĩ maabitha anene a ngwatanĩro ĩyo ya kuko maima thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy gũkũ Nairobi gũthũrima ũrĩa motungata maraheanwo. Na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩyo Peterson Wachira oigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari nĩ ĩng'athĩtie kũmathikĩrĩria rĩrĩa arwaru marathiĩ na mbere na kũherithĩka. Ithuĩ tũroria mũgathe mũnene wa bũrũri nĩ akoretwo akiuga atĩ we nĩ akoretwo ena kĩoneki gĩa gũteithia andũ mwena-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ, na kĩrĩa ingĩmũria nĩ atĩ kwanjĩrĩria CS wake na magovernors akorwo akĩmahui oerere ũhoro ũyũ we mwene tondũ Kenyans nĩ momĩrĩte mũno, akorwo agĩcokia ũgima wa mwĩrĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, andũ makorwo makĩona services. Na twarĩkia ũguo rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo tũkorwo na gĩikaro tũranie. Mĩaka 15 nĩ twarutire health kuma gwĩ thirikari nene tũgĩtwara ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari cia kaunti. Tũranie nĩ tũthiĩte wega, nĩ njĩra njega harĩ maũndũ tuonete mena thĩna, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩgetha tũrũnge maũndũ handũ ha gũcoka na thutha sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkorwo ĩkĩenderea mbere. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arutwo 300 a mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa KU kana university-inĩ wa KU rĩu nĩ manjĩtie mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, na thutha wa university na thibitarĩ ũcio kũhorohia ndũgamano yao ya mĩaka mĩingĩ. Nĩ ikinya rĩũkĩte thutha wa honge ici igĩrĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano mĩeri 2 mĩhĩtũku, ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Thutha wa ndũgamano ya makĩria ma mĩaka 5 kũhorohio gatagatĩ ga thibitarĩ wa KU Referral na University ya KU, rĩu arutwo a mbere 300 a gĩthomo kĩa ũrigitani honge-inĩ ngũrani nĩ maranjĩrĩirie mathomo mao mũthenya wa ira thibitarĩ-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa magathĩrĩirie na njĩra nene ũkũmahotithia kũnora ũgĩ wao kuma kũrĩ ataramu. It's a journey that we began in 2023 with my good friend here at the park, and we did a petition to say it. And all we wanted was for this to happen. Exactly what is happening here. Arutwo aya makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa bata amu nĩ marakoretwo maherithĩkĩte kwa ihinda inene. Vice Chancellor wa University ya KU Professor Paul Wainaina agĩthingata ũrũgamĩrĩri wa rĩu na ũrĩa ũrĩũka wa thibitarĩ ya KU kũmenyerera ngwatanĩro ĩyo nĩ ũndũ wa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani bũrũri-inĩ na gĩthomo kĩa arutwo. Wanafunzi wetu mmesubiri vya kutosha. Tunasema kwa Kiswahili, wale waliokuwa wakija kwa mikutano hapa walimaliza visigino kutembea kuja kwa mikutano ambayo matunda yake ni haya ambayo tunayaona leo. Kwa hivyo mvumilivu kula mbivu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ya KU Referral Ndagĩtarĩ Zainab Gura akiuga atĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ arutwo a KU nĩ megũtuĩka a gũteithĩka mathomo-inĩ mao kũgerera ũnyitanĩri ũyũ. We work together to start postgraduate programs, not only the undergraduates that are represented here, but how are we going to start postgraduate programs to train those specialized cadres that we really need. Right now, some of them we are sourcing out of the country. KTRH is proud to host an integrated imaging molecular center. Ceceni ya kwĩnayo Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa atongoria kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marigithĩtio nĩ namba nene ya arutwo kaunti-inĩ ĩyo kũremwo kũingĩra ngirĩndi ya 10. Morĩtie thirikari ya bũrũri gũtangĩkĩra thĩna ũcio, makiuga kaunti ĩyo gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa arutwo matirĩ maraingĩra mathukuru-inĩ ma senior school, na aciari aingĩ moigĩte maremereirwo kũingĩria ciana thukuru kumana na mbeca nyingĩ iria maretio nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Kumana na namba nene ya arutwo arĩa mabatiĩ kũingĩra kĩrathi kĩa ngirĩndi ya 10 gũkorwo mataingĩrĩte thukuru-inĩ iria metĩtwo kumana na moritũ ma wagi wa mbeca, rĩu seneta wa Kajiado Kanar Seki nĩ athingatĩte thirikari gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ maingĩra thukuru, kuona gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo marĩ o mĩciĩ. Tunataka kuambia rais, hii jambo imepita waziri, imepita ministry. Tunataka kusema ya kwamba wawache kuweka testing katika mambo ya education. Watoto wanashindwa kwenda shule 75% saa hii ndio tuko naye katika kaunti ya Kajiado. Hawajaenda shule. 25% ndio imeenda shule. Watoto 75% wako nyumbani. It is worrying. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo akĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi 8 iria waki wacio ũkinyanĩirio kũgerera kũrĩ kĩgĩna kĩa NGCDF thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kiserian, augĩte harĩ bata maũndũ ma mathomo makorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ĩgwete nĩ thirikari. Kuhimiza tu wizara wasikue na mambo ya kusumbua wazazi. Kama wanataka transition, watoto waende kwa shule, wafanye hesabu ya watoto wakiwa kwa shule. Hakuna mzazi amekataa kupeleka, lakini kwa sababu gani hawaendi? Wanaitishwa pesa kwa sababu hakuna capitation kwa shule, na hata kama ni zile pesa ambazo wanaambia wazazi walipe, wazazi wengi wamelemewa. Kibaki alileta free primary education, Uhuru alileta 100% transition. William Ruto, tafadhali, hata kama hujafanya kazi, fanya tu moja, wacha watoto wasome. Aciari matiganĩte makiuga nginyagia rĩu ciana ciao irio mĩciĩ kumana na mbeca iria irabatarania kũingĩria arutwo kĩrathi kĩa grade ya 10, makiuga nĩ maremereirwo na matirĩ na wĩki. Na alikuwa ameitwa Murang'a High School na sijapata kitu na sina namna, na alikuwa mwerevu sana. Kwa hivyo nimekosa fees, ningeomba tu serikali mnisaidie, ama hata kama hataenda national aingie hata kama ni hapa day, na Mungu atawabariki. Kwa majina naitwa Miriam Chebet. Mimi mtoto wangu amefanya na stahili kuingia 10. Sina hata shilingi ya kumuingiza kwa shule. Hata result sijachukua. Juu hata sasa nitachukua nifanye naye nini? Fona sina, ako tu kwa nyumba. Hata hiyo mpeleka sio apimwe ma clinics. Sina hata shilingi. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mathukuru matiganĩte mwena wa Elbago nĩ Moro nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mĩako ya irathi, nyũmba cia toro hamwe na ũtambia wa maĩ. Nĩ mũbango ũrĩa ũgũtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa waki wa nyũmba cia raithi ĩrĩ ta njĩra ya gũkũria matũũra marĩa nyũmba icio irakwo. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo nĩ arũgamĩrĩri a mathukuru macio makiuga mũbango ũcio nĩ ũkũhe ũthiũ mwerũ mathukuru ma gĩcigo kĩu ta ũrĩa Joel Kĩmani wa Njũgũna aratũmenyithia. Tabarĩra ĩyo ĩkuruhanĩtie waki wa irathi njerũ, nyũmba cia toro, ũtambia wa maĩ hamwe na kũhe ũthiũ mwerũ mathukuru ma mũthingi ma Mĩcinda Primary, thukuru wa mũthingi wa Sokoro, thukuru wa mũthingi wa New Creation, Orthodox Primary na PCA Elbagon Senior School. As part of this project, we are saying that the project needs to be beneficial to the community. So these are some of the things that we are trying to do so that the community benefits from this affordable housing project. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi hamwe na gũthũrima mathukuru marĩa matanyĩtwo kũgunĩka na waki ũcio, injinia mũnene tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba Nicholas Onyango augĩte waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũgũtigĩrĩra ona arĩa marĩ hakuhĩ na nyũmba icio nĩ magunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We also trying to see if we can be able to improve the road access to Michinda Boys Primary School. We hope that with the enhanced mobilization that this project will be completed in a very good way and to the benefit of the whole community. Thengia wa waki wa mathukuru macio ona aikari nĩ mekũgunĩka na mawĩra matiganĩte harĩa tabarĩra ĩno ĩkũhe wĩra mbeũ njĩthĩ makĩria ma 10,000 kuma gĩcigo gĩkĩ. We also anticipating to have collaboration with the Juakali artisans who are going to prepare what we call the windows and the doors. So all of them will be partnering with us. We'll provide the materials and then they provide the labor, and all that work will be done here on site. So we expect to be onboarding at any given time around 1,000 laborers daily on site. We only urge our contractor to fully mobilize so that the youths are able to get gainful employment. Mũrutani mũnene wa thukuru wa imwana wa mũthingi wa Mĩcinda Simon Kamotho nĩ akenereire tabarĩra ĩno akiuga nĩ kũrehe mogarũrũku manene thukuru-inĩ ũyũ ũrĩa mĩako mĩingĩ yaguo nĩ ya tene kuona wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1938. Na cukuru ĩno nĩ ĩgũteithĩka mũno makĩria tondũ cukuru ĩno yakirwo tene nĩ ya mwaka wa 1938. Rĩu cukuru ĩno building njigĩ iria twĩ nacio nĩ cia tene na koguo nĩ tũgũteithĩka mũno. One, ĩra create employment thĩinĩ wa matũra maya. 4.2 billion cia kambuni ĩno rĩ, kĩndũ ta bilioni 2 gũtigwo Elbagon. Ũguo taũni itũ nĩ yeka atĩa? Nĩ yakũra. Tigana ũhoro wa nyũmba. Wa mbere andũ a itũra ritũ nĩ mona kĩndũ na nĩ mona anake na airĩtu nĩ mona gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Elbagon Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa onjoria kũrĩa mwena wa Nyamakima na Tea-Room gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ matetete kumana na gũtũrĩka kwa mĩtaro ya maĩ ma gĩko marĩa makoretwo magĩtherera na kũhutia mawĩra mao. Nĩ gĩko kĩrĩa moigĩte kĩraiga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ kuona kĩratherera nginyagia mawĩra-inĩ mao. Rĩu morĩtie thirikari ya Gavana Johnson Sakaja kwĩyumĩria na gwethera thĩna ũyũ kĩhonia gĩa gũtũra ta ũrĩa Jathani Kamau aratũmenyithia. Onjoria a nduka hamwe na ngari cia ũkui mwena wa Nyamakima na Tea Room gũkũ Nairobi nĩ magũmĩirwo nĩ mwaraho wa maĩ ma gĩko ũndũ ũrĩa ũigĩte ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Ũũ nĩ kuma na mĩtaro ya maĩ ma gĩko kũhingana na ĩngĩ gũtũrĩka na gũcũngĩrĩria gĩko kĩu gũtherera barabara-inĩ nginya kũrĩa marutagĩra wĩra. Makwa njĩtagwo Timo Koma wa Ciĩra. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno wa kwarahagĩrwo nĩ maĩ ma gĩko, mĩtaro kũhingana, na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwendagĩrio gĩa kũrĩa irio, nĩ kũndũ tũhũragĩra biacara cia ngari, biacara ya ũkui. Nĩ ĩrĩa twehutĩtie wĩra wao kuona agũri hamwe na athii nĩ maretigĩra gĩko kĩu. Na koguo na customer aingĩ mwena ũyũ wa 4NT nĩ marakorwo mahatĩrĩrĩkĩte mũno nĩ mũrukĩ ũrĩa wĩ gũkũ, na kĩrĩa kĩngĩ nakĩo ona gũtuĩka atĩ maũndũ maya mangĩaga kũrorwo nĩ tũgũtuĩka andũ a kũhinyĩrĩrĩka na njĩra ĩtarĩ njega. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa waikia gĩko thĩinĩ wa maĩ wacoka waita kĩoro, kĩoro kĩu gĩathiĩ nguo ĩrĩa yathiaga maĩ maingĩ tondũ o ũrĩa mũberethi ũhana nĩ ũthiaga ũkaga maĩ, nguo ĩyo yarũgama ũmenye kĩrĩa kĩngĩ gĩroka no gĩũkire gĩkore blockage ĩrĩa ya nguo ĩrĩa sewage ĩyo ĩiyũre. Nĩ morĩtie thirikari ya Gavana Johnson Sakaja kũigua kĩrĩro kĩao nĩguo thĩna ũyũ wetherwo kĩhonia kĩa gũtũũra. Nĩ abatiĩ kũrora mwananchi wa thĩ, akorwo nĩ ta sewage ta icio nĩ kũrĩ ngari iria ibatiĩ gũkorwo ikĩhingũra sewage, nĩ kũrĩ na andũ arĩa makoragwo makĩhingũra sewage. Koguo no tũrie thirikari ya mũtongoria Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja atũrorere itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyamakima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ tũrĩhaga magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tũtirĩ handũ tũgucanagia na kanjũ ya Nairobi, no rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũtũhatĩrĩria na gũkorwo atĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka nĩ sewage gũkorwo tũgĩtindania nayo gũkũ o mũthenya o mũthenya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Shauri Uasin Gishu nĩ ĩkanĩte kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa barabara ũrĩa marenda kũhamũrithio nĩ mũingĩ. Moigĩte marĩ na maratathi mothe ma wĩgwatĩri wa mũgũnda ũcio ũrĩa matigĩirwo na ithuĩ ũrĩa wahurũkire mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Marĩtie thutha wa gũthitangwo nĩ mũingĩ wa itũũra rĩu ũrĩa ũrenda mathenge mũgũnda-inĩ ũcio makiuga waigĩtwo kana waigĩtwo keheri-inĩ kũhũthĩka na mĩako ya barabara. Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretie nĩ Joyce Muthoni marauga atĩ buroti ĩyo matigĩirwo nĩ mũtigairĩ baba wao na atĩ marĩ na title oro hamwe na marũa mangĩ mothe ma mĩgũnda kuonania buroti ĩyo nĩ yao, mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩka atĩ nĩ mahurĩtie kĩwanja kĩu na ũguo gũthararia mĩhang'o ya waki wa barabara gĩcigo-inĩ kĩu. Mimi ni mkaaji wa Shauri na mzaliwa wa Shauri. Hii ploti ambayo wanasema ni barabara ilikuwa ya wazazi wangu na walinunua in 1960s, na si moja ni mbili. Ploti ni yangu na niko na documents zote, niko na surveys report, niko na search, niko maps zote mpaka za Nairobi zinaonesha ni ploti, mpaka ile grant ya kotini iko na death certificate ya baba iko. Muthoni arĩtie oro rĩrĩ aikari amwe a itũra rĩu rĩa Shauri marĩkĩtie gũkinyia makaya mao bunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu igũrũ wa mburoti ĩyo, makiuga atĩ nĩ marahera thutha wa barabara kwaga gũthondekwo gĩcigo-inĩ kĩu nĩ ũndũ wa mburoti ĩyo gũkorwo makiuga nĩ ihurĩtio. Naongea kama mfanyibiashara pale Shauri wa bodaboda, na imetu affect sana manake that mali imezibwa, imekuwa ni access ya kwenda kwa polisi tukiwa na issue. Tuko na wamama ambaye wengine wako na problem ya wagonjwa, that is tuko hiyo the same route ndio tunatumia kuwapeleka ku the shortcut ambayo tunatumia kuwapeleka hospitali. So tuko hapa kwa ajili ya haki iweze kupatikana kwa ajili ya that land, na hii mambo ya land grabbing tunaomba tafadhali ikome. Ombi letu tungetaka hiyo njia yetu ifunguliwe, kwa sababu hiyo ndio wamama wajawazito wanapita, wanafunzi wakienda Kandie Primary, haya wanafunzi wakitoka Huruma hata Muenderi wanapita hapo wakienda 64 na UG, hiyo ilikuwa shortcut yao. Sasa hii watoto wanahangaika kama watoto wa grade 1. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwaini ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Mũciĩ wa Tuginotana. Tũtirihĩre kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa aikari matũũra-inĩ ma Ololoi Panki na Oloshapani kũrĩa Narok ya mũhuro nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra macio merĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kitilai Ole Ntutu oigĩte mwako wa ndaraca ĩyo ũtanyĩtwo kũrĩka rungu rwa mĩeri 3 yũkĩte. Nake mũnini wa komishona gĩcigo-inĩ kĩu George Omolo orĩtie aikari mwena ũcio kũnyitanĩra na mwene kandarathi nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo na njĩra ya naihenya ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua aratũmenyithia. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Kitilai Ole Ntutu augĩte wagi wa ndaraca mwena ũyũ aikari a Ololoi na Oloshapani nĩ mahĩtũkĩire moritũ maingĩ mĩaka mĩingĩ ta ũrĩa atarĩirie. Bwana Regional Engineer DCC, hii daraja vile imekuwa tisho sana kwa maisha ya watu yetu. Hii daraja imebeba watu, hii daraja imebeba mali yetu, hii daraja imebeba ng'ombe, hii daraja imesimamisha biashara yetu na usafiri ya watu yetu. Na rĩu nĩatũgĩrĩtie thirikari nĩ kũmũhe kĩgĩna gĩa gwaka ndaraca ĩno. Lakini ningependa kushukuru serikali ya Kenya ikiongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa William Ruto ambaye amenipatia nafasi nikapata pesa nikaweka katika ndani ya budget committee tukaweka pesa ya kutengeneza daraja hii. Mĩario yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Songo Yorere Main ũrĩa nĩ MCA wa Ololong'a akiuga ndaraca ĩno nĩ ya bata na kũrĩa aikari mathiĩ na mbere kũnyita mbaru thirikari. Kuna madaraja mengi ambaye alikuwa ameenda kuomba kwa niaba ya watu wa Narok South huko mbele kwa serikali. Daraja ya kwanza ni daraja Oloshapani na Ololoi Pangi. Sasa ile kitu tu mimi nataka kuambia wananchi wangu wa Ololong'a Ward, Upperson na Lowerson, kwa sababu ya miradi kama hizi ambayo haikufanyika kwa ile serikali zingine ambazo zimepita. Mimi naomba rudishia MCA, rudishia Kitilai, rudishia governor kasi mara ya pili two term. Nake DCC wa Narok ya mũhuro George Omoro akiuga ndaraca ĩno nĩ gũteithia na njĩra nene na kũũria aikari mahe ũrĩa ũraka kamweke kuona no andũ anini mekũheo wĩra. Ni sisi naye tumpatie nafasi ya kufanya kazi yake, tusimtatize na mambo mengi mengi, mara tumeshusha tumeleta shida. Kuna wachache wataajiriwa, kwa wale wamebahatika ni sawa, na ieleweke kwamba hawezi akajiri kila moja yetu. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma mwena wa Rũrũng'a kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Inoro hwaini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.